Remember the songs used to make you rock away. Those were the days when love used to reign. We danced all night to the songs they played. We can come again, do it just the same. Now I feel it in my heart. Being such a golden time at the park. Now there's hardly any safe place left to go. CJ Pasweri, Pasweri. To come and try to spoil the show. Remember the songs used to make you rock away. Those were the days when love used to reign. We danced all night to the songs they play. We can come again, do it just the same. I'm raising my hands, nodding my head, God. Jah is so good to me, and I wave to the right, wave to the left, God. Jah is so good to me, and I scream out, yeah, scream out, yeah. There is no. Baby, I love you, my darling. Oh, I love you, girl. Baby, I need you, my darling. You complete my world. Said I love you, my darling. Oh, I love you, girl. Baby, I need you, my darling. Girl, you rock my world. Every morning when I wake up, need to see your face. Every evening. Straight Outta Urban Heights Entertainment. Need you in my space every night, oh baby. Need you on my pillow. Never leave you, girl. Anywhere you go, I follow. Baby, I love you, my darling. I love you, girl. Baby, I need you, my darling. Say I love you, my darling. Baby, oh baby, talk about love, talk about trust, talk about forever, baby, talk about us. I give you my word, stick to my guns, believe it when I see it, baby, it's just begun. You don't understand. Oh, girl. The full DJ. intent of my Tembea, tembea, plan. tembea. Baby, I wanna be your soul. Pull it again. Pull it. Pull, pull it. Etagwo CJ Pasweri. Pasua, pasua. Wakameme kau ka mũingĩ mũthenya wa Friday. Cocktail Friday. JKA Mesiga. Kama kawaida, kama dawa, JKA iko wima. Out comes the sun, shining on my face again. Nema nĩ kwa memba. Words get me high, Iteria. high so I can meditate. Hey, dreams of brighter days. Ah, ah, ah. Highest grades with Wabebe. Wagani. Wow, wow tu. Wale wako stage. Wakameme kau ka mũingĩ nĩ njuka kwĩgangara njĩtagwo Bodi Chair Gathaiya Dennis. Gĩtagwo Jen Goni watho itatũ na ZJ Pasweri. Mũthenya wa Friday tarĩki 27 mweri wa Mei mwaka wa 2022. Miji ĩrĩa twĩnayo ya digital simu ingine bali ni mdhoni ali maarufu mathe. Rĩu ndĩ kwĩgangara nginya cihande thaa ikũmi mathaa no marĩa matatũ ma kũigua mũcuri. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ndũtinagĩũka moko matheri twĩ mbeca ũmũ. Leo ni Friday ka Friday katambe. Very crucial weekend this one. Ii. Yani. Ya mũico. Nĩ mũico. Ti ta mũico na nĩ ta mũico. Mũico na ti ta mũico. Ii. Tondũ rĩu ĩa kalenda ĩno. Mweri 27. Yes, Mweri ĩmwe nĩ Wednesday. Au. Ĩĩ, no tene. Ĩĩ, nĩ tene nĩ tene Irarĩ. nĩ tene. Tũtige kanyua ta nyagaki. Tũngĩrĩ na mbeca tũgũkorwo tũkĩhe ahotani mũthenya wa ũmũthĩ. 300,000. O mũhotani ciringi 333,300. Oh, yes. Wona waingĩra thimũ-inĩ wekĩra paybill ya 49 49 78. Account nĩ Ndemwa K. Mbeca ũgekĩra ciringi 99. Na to ũguo gũkĩrĩ na bonus gũkũ gatagatĩ-inĩ, bonus bonus bonus. Ta rĩu ĩkĩhanda thaa 7 na 49 tigĩtie ndagĩka 1.5. Oh, yes. Hena bonus rĩu ũmũthĩ nĩ 15,000. Ũmũthĩ nĩ Friday. 15,000, 15,000. Icio ciũkaga automatic. Ii. Oh, yes. Kĩhanda 7 na 40 ũguo bonus cia 15,000 ũroikĩrekererio. Oh, yes. Waingĩra thimũ-inĩ ũrekĩra paybill ya 49 49 78, akaunti ũgekĩra K, Oh, yes. mbeca ũgekĩra ciringi 99. Oh, yes. Ĩni. Absolutely. Rĩu rĩ, Ĩ. nyina wa kanuthu rĩ, Wa kanuthu. Yes. Waku. Ndakenetio mũno nĩ mũrũme. Ĩ. Nĩ wa ithanga. Ehe. Ĩ. Ithanga rĩrĩa rĩa Mũrang'a. Yes. Ehe. Ndakenetio mũno nĩ mũrũme. Nĩkĩ marorania? Nake agacoka agatuĩka nginya her hands are tied. Ĩ. Ũndũ ũcio ndangĩhota kũũnenehia makĩria ma ũrĩa ũhana. Ndũngiuma nja wa mĩhĩrĩgo ya mũciĩ. Yes. It's a blackmail circuit. Nĩkĩ? Ithe wa kanuthu wa gwĩka ũguo ĩ. Ĩ. Aicemania na mbeca ũrĩa ũcemanagia na mbeca nyũmba. Ĩ. Yes. Ehe. Na agakorwo nĩoĩ kĩhumo kĩa mbeca irĩkũ. Mbeca ici Ngiri ici inya. inya. Ehe. Agathiĩ agacihũthĩra Ĩ. na akagũra tũ artifact tũigana ũna. Ĩ. Kumbe mbeca ici rĩ, Ehe. nyina wa kanuthu rĩ, Ĩ. nĩ marĩ gĩkundi merĩgaga gũthondeka kĩa nyakĩnyua. Ehe. Nĩgetha makĩrie na gaciko hĩndĩ ĩno yake Ya kombeini. ya siasa. No nĩ marainĩra ateti Ĩ. moka gwetha kura. Ĩ twakĩwenya nyakĩnyua ũrĩa maina nĩagamaria mũgoni witũ nĩagamaria. Aura kwa aura. Ate nĩ cia ũici, nĩ cia ũici, nĩ cia Kamau. Ĩ. Nĩtonya gũtonya nĩwe twarĩ nawe itĩ cia mathi na ndũ arie mwana. Ĩ. Rĩu akanuthu nĩwe ũgĩtongoretie gĩkundi kĩu gĩake. Ĩ. Gĩakuga hutia swici ĩ, thitima yakane wega. Ĩ. Rĩu ya mũteti ũrĩa akĩmakũnjũrĩire ĩ. Ĩ. Ithe wa kanuthu nake arame Yes. Aroya ngiri ici inya. Ĩ. Arathiĩ aragũra randa. Atĩ randa. Yes. Kaya kaga. He andũ onete onete endagio randa ici cia second hand. Ĩ. Na nĩ atũraga merirĩirie mũno. O ndarĩ randa gwake. Ĩ ti bundi. Eh. O ũguo ũrĩa ũngĩigua kũgũra ka artifact. We nĩ ũru gũikara gũkũ itarĩ randa. Oyage randa ciene ngarĩrio ũru. Yes. Aragũra randa na reki. Ĩ. Tireki. We tondũ na thĩna mũno wa gũcokanĩrĩria mahuti gũkũ. Ĩ. Yes. Ehe. Mũtumia amenya ũhoro ũcio rĩ. Ĩ. She did not take it lightly. Ĩ. Ithe wa kanuthu ndinde ngĩinĩra ateti gũkũ. Na kũhunyũra thĩ. Kũhunyũra thĩ ngĩhũragwo nĩ rũkũngũ tweteire mwecimiwa riũa-inĩ. Ũcoke ũnyite mbeca icio cionetwo na ruo na kĩgirĩko ũthiĩ ũcigũre takataka ya indo ũtahũthagĩra. Amũnyitĩire 6. Waremirwo gũthoma undi wake wĩ mũnini ũragũra randa wĩ mũkuru. Ĩ. Nĩ ũhũrage kĩhara kĩu gĩaku randa kana nĩ kĩĩ? Ndũkanjarĩrie ũguo we. Nĩ waigua? Akwĩra atĩrĩrĩ mbeca icio rĩ ũraheirwo nĩ ũndũ wa kũgana arũme rĩ nĩyo yakuonyinĩra nĩkĩ njikarĩte nawe mĩaka ĩtatũ ũtarĩ wa wakorwo wĩ wĩra nĩ ũrĩ wandungĩra rwĩmbo kanjĩra mundie swiss twambia gucia thitima. Kiuga gũkũ ũtungĩrwo rwĩmbo. Ũratungĩrwo rwĩmbo nĩ kwagĩra. No tũgũtungĩire rwo rebi tondũ nĩwe ũkoragwo na gĩkombe kĩu gĩa gũthiĩ ũkĩina nyĩmbo itaraereweka wareba mũthuri mũgima na ndangĩconoka. Wetagĩra nĩ mũthuri ũrĩkũ wetagĩra mũkathiĩ agathũkũme ina gaka nuthu no kũhiũrĩria mũnua niĩ. Mbeca cia ũteti nĩ cia burĩ. Gũtirĩ wĩra ũrutĩire. Na ndũgoke gũthomera igũrũ ciĩgiĩ mbeca cia kũhurunjwo mũingĩ-inĩ. Ciakwa ndanagũcokera. Marinda mau na nguo icio mwĩkĩraga rĩ, na ngwa ngandũ ĩrĩ ciagũrirwo nũ? Na ciĩgamba mwathondekia na mĩkebe yakwa gũkũ ndahoete. Ndakiuga ciakwa ndũkũrĩa ũguo mũthuri ũyũ. Ngũĩ mĩaka 32 na mbeca ciakwa nĩ ũgũcokia. O ũgũthiĩra kũ? Ikamba ta ũrĩa kĩrĩ o haha. Ndirakwĩra ndaturia ici ndu. Mbeca icio nĩ ũgũcokia. Ũgĩturagio maru no mũturia ndu haha nĩwe ndĩraga. Ũramba ũgeciria wa kanuthu niĩ ndiũĩ. Mbeca ici mũranecwo mũndũ ngiri ngiri. Ũramahiũria ũramarengera mita-inĩ mũndũ matatũ na nanjua. Na wathiĩ na mbere kũrihũra mũnua ũguo ũhoro ũcio nĩ ngũtibũra. Nĩ ngwanĩrĩra gũkũ. Nĩ ngwanĩrĩra ndũgĩkorwo rĩrĩagĩra arĩa angĩ. Naku. Wakanuthu karĩ ũracigayaga. Nĩ leader wa group. Nĩ akĩenyũrire. Ũhahame arĩa angĩ, ũhana ateti acio ũra campaign andũ acio a Bisandi. Nĩ arengire agency fee. Arengire igoti. Nĩ akĩrĩhe VAT kũrĩ thirikari. Nawe kwĩra atĩrĩrĩ, mbeca icio ciracigarire merĩ na nĩmo mayake. Na ũkirie kau kanua. Ndio nĩ mũbomu ĩikaragĩra hau nja arahũra randa. Ndio ndũkuona handũ haha nĩ haranyoroka. Icio kũinĩrwo nginya agakũra. Nĩngũgũtigĩra igũrũ. Waigua nĩ wahorera waigua nĩ ũraiyire andũ rĩ nĩ wahorera. Githĩ nĩ ũratua ndiũĩ. Ndũkĩiyũrie kanua rĩngĩ rĩu mũhahami ũyũ. Mũtunyani. Ona ndũngĩtongoria gũkũ ũngĩtũiya tũroe na hamwe. O niĩ niĩ ũtagĩra ndebe ũnjie no aikia kura. Akiuga oere kio gacokanĩrĩrie thumu. Sitaki mchezo. Onge mũigua gũkũ. Kĩinĩria gũkũ na mũrori. Arĩ gũtunya atumia arĩa angĩ matinde makĩnina ndira kũu. Ona warehe ingĩ noguo ngũciĩka. Ayo. Thaa mũgwanja na 46. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIBS Technical College. Gũkũ NIBS Technical College twĩtĩkĩtie atĩ gĩthomo noyo cabi ĩrĩa ĩhingũragĩra mũrutwo golden door to freedom. No gĩthomo gĩtarĩ na morals no ta meri ĩtarĩ na compass ĩrĩa yũrũraga ĩtoĩ kũrĩa ĩrorete. Handũ ha mĩaka 21 NIBS Technical College nĩ twĩtĩĩkĩte nĩ tondũ wa gĩthomo kĩgacĩru na makĩria wĩrutĩri witũ harĩ kũgacĩrithia mĩtugo. Ũrĩ na mweke kũjoin NIBS Technical College gũthoma kothi ta hairdressing and beauty, engineering courses, catering and hotel management na kothi ingĩ nyingĩ. Tũcerere main campus Ruiru Kimbo kana Nairobi campus Anglo House third floor hakuhĩ na railway station ona kana Ongata Rongai kana ũtũhũrĩre thimũ 0722 547 746 kana 0721 107 701. NIBS Technical College, developing skills, character and competence. Kanuthu akĩrĩ na ũhoro. Okorwo gwĩ cira ũngĩthikĩrĩrio thiĩ ũtware gwa cibũ. Naniĩ njũke na aira akwa. Na ngukumio yumbũke. Twakwirira mbeca mũhotani ciringi ngiri magana matatũ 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 na kũrĩ ona bonus cia ngiri ikũmi na ithano ikũmi na ithano. Wona waingĩra thimũ-inĩ wekĩra paybill ya 49 49 78, akaunti ũrekĩra K, mbeca ũgekĩra ciringi 99. Oh, yes. Ndagĩka itirĩ kũnene rĩu tũkorwo tũkĩhũra ndurũ, twambĩrĩrie kũnengereria andũ mbeca o mũndũ ngiri magana matatũ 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 kanuthu. Oh yes. Na siogopi. Siogopi kamwe. Thĩinĩ wa thoko ya Haulu, mũthenya wa mũthĩ we wĩna kanya thĩinĩ wa thoko ya Haulu. Ameenda wapi? Kagani. Ndio hapo. Ikapi. Genja. Aya. Nawe ũkĩ ũhoro ũrĩa ũtarĩ guo. Ndarĩ mũkinyanĩru. Yeah. Thĩinĩ wa thoko ya Haulu mũthenya wa mũthĩ kwĩna thimũ, thimũ njega mũno ĩtagwo Oppo A55. Ĩno nĩ thimũ njega mũno, nduka-inĩ yuma ciringi ngiri 25, no thĩinĩ wa thoko ya Haulu ũmũthĩ no ũkorwo ũkĩmĩbindĩra mbeca iria nini mũno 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 ũngĩkorwo, kana mbeca iria nini mũno mũno ũngĩkorwo ũkĩenda. Ũngĩingĩra thimũ-inĩ wĩkĩre paybill ya Haulu ya 777892, account wĩkĩre kiugo phone, ũrũmanĩrie na bidi yaku, areha mbeca wĩkĩre ciringi mĩrongo ĩrĩ, we no ũkorwo ũkĩbindĩra thimũ ĩno thĩinĩ wa thoko ya Haulu ũmũthĩ, na bidi ĩno ĩkũhingwo ũmũthĩ thaa 3 cia ũtukũ. Haya. Loto umuthi kwi muthenya wa Friday, thiini wa loto umuthi no uthe loto na mbeca nini muno, ciringi 55, na thiini wa loto umuthi Friday gugukorwo na nduru. Kwi nduru ikirwo thaa 4, kwina nduru ingi gwikwo thaa 8, kwina nduru ya thinacara cia hwaini, na kwina nduru ya thaa 4 cia utuku. Wona wotha loto na ciringi 55 umuthi, we no wihotanire thiini wa nduru ino iroka ya thaa 8. Ciringi 55 no kuingira thimu-ini ugekira paybill ya loto, paybill yao nĩ ya 777 000, account ugekira ritwa Kameme, mbeca umuthi uthe na ciringi 55 wihotanire na loto. 10 bob. 10 bob wingine. Ai, shumbili ala. Boss, na hiyo inatoka wapi? Mwanzo siku hizo usikie ukirifa msee, a download Zenka then a register, unapewa 10 bob pap. Alafu akichukua first loan yake unapewa 200 bro. Na hiyo loan ya first anapewa na 0% interest. Walai, hizo mashu na masumbili mazina ukotaka zote. Rifaa rafiki zako kudownload Zenka app, na anapojisajili upate bonus ya 10 bob, na akichukua mkopo kwa mara ya kwanza unapata bonus ya 200 kutoka Zenka. So the more you refer, the more money you make. Zenka, smart loans for smart people. We mũrĩmi wa Mujeru uheo mucere kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Home Biogas system ĩno ĩracenjia gĩcoro kĩa ng'ombe ciaku gĩgatuĩka gasi ya kũruga mathaa 5 o mũthenya. Home Biogas ĩno thogora nĩ wa thĩ makĩria wa ciringi 3200 o mweri kwa ihinda rĩa mĩeri 25. Wĩhĩke ofa ĩno ya mwanya ĩtanathira. Aranĩria na Home Biogas system team, thimũ ciao nĩ 0797 878909. Mawatho na mĩkana kũhũthĩka. Kenya no marathiĩ na mbere kwĩyaka na kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao na loto. Ndũgatigwo na thutha, no ũtuĩke ũmwe wa makiri ma ahotani. O mũthenya kwĩna guaranteed ciringi 500,000 thĩinĩ wa daily draws, na makĩria ma ciringi milioni 10 brand new Probox o kiumia, na iheo ingĩ kiondo rita. Ndũthiĩ kwa M-Pesa wĩkĩre paybill number 777 000, account name wĩkĩre Kameme, amount wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1000. Jijenge na uboreshe maisha yako na loto. Play responsibly. This message has been approved by the BCA. Athia wega rĩu thaa 8 tigĩtie ndagĩka 8 gwa Kameme. Kwĩrwo mũthĩ loto thake loto na ciringi 55, 55 bob, areha paybill ya loto ya 777 000, account ũgekĩra rĩtwa Kameme, mbeca ũgekĩra ciringi 55, nĩ ũkwĩhotanĩra thĩinĩ wa nduru ĩrĩa ũroka ya thaa 8. Kwĩna nduru ĩngĩ ya thinacara na nduru ya thaa 4 cia ũtukũ. K24 plus apa Nĩwona kwanja ta rĩu ũguo ciana ciĩ mĩciĩ midtown. Oh, yes. Wĩna K24 plus app rĩ, wĩna mwago mũno na ciana ciaku ciĩna kanya kega mũno ga gũkorwo makĩrorera Nickelodeon na Akili Kids. Kwanja akili ona mwana akirorera onawe nĩ ũiguaga kũmĩrorera. It's very nice. Rĩu Akili Kids. hĩndĩ ĩno mahurũkĩte ũguo me mindi-rĩ, nĩ wega ũkorwo ũkĩ-download app ya K24 plus app, tondũ ndakwĩra mwana waku nĩ egũkorwo agĩkenera kwĩrorera Nickelodeon na Akili Kids, na to ũguo gũkĩrĩ nginya na movies na thenema thĩinĩ wa K24 plus app. Wona wa download app ĩno harĩa Google Play Store kana Apple App Store, ũcoke ũcagũre super monthly deal wa thogora wa ciringi 40 peke yake, ũrĩrĩha ciringi 40 bob o mweri, nawe mwago ũyũ wothe ũgakorwo ũkĩũkenera thĩinĩ wa K24 plus app. Oh yes. Me download ũmũthĩ. Thaa 8 rĩu ĩtigĩtie ndagĩka 7. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ K24 plus. K24 plus mena super monthly deals harĩa ũrakenera makĩria ma channels 6 live, makĩria ma movies na series 200 na ciringi 40 o mweri. Download K24 plus ũmũthĩ kuma Google Play Store kana App Store. Ndeto njega makĩria, Safaricom nĩ makorwo na data. Hũra star 544 star 20 hash ũgũre data ya 1 GB na mbeca nini kuma ciringi 20. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ. Mamwe ma marĩa tũraharĩrio nĩ metha itũ ya mohoro nĩ atĩ atongoria a kĩndini kũhoywo manyite itemi gũtigĩrĩra inĩ na aciari kũrio mamũrĩke wega mĩgendere ya ciana ciao hĩndĩ ĩno ya rũtha rũnini. Macio na mangĩ maingĩ tũgũthomerwo ciĩhanda thaa 8 nĩ Njogu Wawa Sheira. Ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ, tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Twamũkĩre kũhĩtũkĩra www.kamemefm.co.ke, Facebook Kameme FM Official, Twitter at Kameme 101. Zaidi ya Wakenya milioni 3 wameathirika kwa ukosefu wa mvua iliyowaacha bila chakula. Tumeungana kwa moyo wa Ukenya kuwasaidia ndugu na dada zetu walioathirika na ukame. Jiunge nasi kwa kubonyeza star 126 hash kuchagua Bonga Points au pesa. Pamoja tuungane. Gathanye! Ndekera mbia ciakwa. Atĩrĩrĩ. Ndĩrenda mbia ciakwa atumia kanua kau. Ona mũndũ twagĩcie nĩ ini ũngombeire. Niĩ nengera mbeca ciakwa. Ciringi 40 nĩ ndũ. Gatonya harĩ niĩ ciringi icio 40 nĩ mbeca. Ndĩna 40 shillings ndĩrarĩhĩra K24 plus mweri mũgima. Ciana ciakwa ikerorera maũndũ igakena. Thenema ndĩraheo makĩria ma 200 bure. Ciringi icio 40 ũrahũthia. Na ũmenye Safaricom nĩ marahe bundles na mbeca nini biũ. Akĩrĩ ũkũhũra star 544 star 20 hash. Ndeto makĩria rĩ gakũhe rũciũ. Reke ngũcokerie mbia ciaku, niĩ ndikwenda wage mwago. Ĩ ni ndũrehe tũkerorere akiri. Na ũcigĩe. Kayo kamũingĩ kameme, kayo kamũingĩ kameme, igana rĩmwe gaturumo ĩmwe Kameme FM, ceceni itũ kameme, noko gatigagia kameme, igana rĩmwe gaturumo ĩmwe Kameme FM. Aya, thaa nacio irahiũka ĩ. Rĩu thaa 8 ĩtigĩtie ndagĩka 4. Ayaye. Na ciehanda thaa 8 kwĩna bonus ingĩ cia 15,000 15,000 o mũndũ o mũndũ o mũndũ o mũndũ nĩ ũndũ wa gwĩkĩra ciringi 99 harĩ paybill ya 49 49 78. No gaka nĩ kahinda kega rĩu tũhũre nduro tũnengererie andũ 300 300 300. Sikia msuri. Yes. Ayo nĩo maramba gũthi na mũndũ ciringi 300. He mũndũ ũretwo Jane Kihara, hena Maureen Muthike na Job King'ori, o mũndũ o mũndũ 300. Nĩ twethe na ihenya gucaia kwanza ya Jane. Nani? Jane Kihara etwo ta mũheshimiwa Ũrĩa kũrĩa Nyaibacha. Ĩĩ Jane kana nĩona indo ĩ thaa 8 ĩtigĩtie ndagĩka 3. Mbeca itirĩ irathira haha 49 49 78. Money money money. Mothe nĩ Friday. Gatara meigua thimũ njeni. Halo. Halo. Hello. Wĩ mwe thaia kuma gwa kameme kau ka mũingĩ twĩna ngoni. Eh, Ĩĩ nĩ ndaigua wĩ kameme-inĩ. Ngai mwathani. Waka waka meme ti FM. Ĩĩ. Au, ai, ri, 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 ri. Ngai kameme FM. Ĩĩ twĩ nawe rĩera-inĩ thaa ici. Ngai ndiagĩkena mũno. Nĩwe wĩtagwo Jane Kĩhara. Eh, No ti ũrĩa mũhecimiwa. acha ti mũhecimiwa no nĩ ndĩrĩtuĩka. Ĩĩ no ũrĩtuĩka mũthenya ũmwe wa mĩthenya. Ĩĩ no ndĩrĩtuĩka mũthenya ũmwe. Ngai nĩ mũnene. Ngai nĩ mũnene mũno. Rĩu wĩ kũ Jane? Niĩ ndĩ mwena wa Karatina. Oh, Karatina kaunti ya Nyĩrĩ. Ĩĩ Na rĩu kũu Karatina nĩkĩ wĩkaga? niĩ ndĩ kamũkawa nyendagia ĩ. Gaku kana ga kwandĩkwo? O gakwandĩkwo. Oh, rĩu nĩ kũruga kana wĩ service? Nĩ ngoragwo ndĩ wĩita. Oh, ũguo wĩ service. Ehe. Very good. Ĩĩ. Kathitoma ciaku magwĩtaga ũ? Manjĩtagwo Jane. O magwĩtagwo Jane. Ĩĩ. Rĩu Jane rĩ, Ĩĩ. eh ũmũthĩ ndĩrenda gũthondeka Friday yaku na weekend. Ĩĩ. Twĩna ngoni haha. Ehe. Tũngĩkũhe mbeca no ũigue wega. Haha ingĩkena mũno. Ũngĩenda tũkũhe mbeca cigana gwĩ Friday? Eh, Niĩ ingĩona ngiri ta 150 ũguo no ngene mũno. Ngiri 150 ũngĩciona we wĩ sawa piũ. Ndĩ sawa biũ hote kwanjĩrĩria ka biacara gakwa kwanja ingĩhingũra o kamũkawa. Ũige kamũkawa gaku. Ingĩiga rĩu mũkawa wakwa mũnene. Ũguo rĩu biacara ĩyo ya mũkawa nĩ ũrona nĩ ũmĩithĩrĩtie wega. Ĩĩ nĩ nyandĩkane handũ ha kwandĩkwo. Very well. Thaa ici tũraria nawe Jane rĩ, Ĩĩ. thimũ-inĩ yaku hena mbeca ciringi 150,000. Ĩĩ. Ĩĩ. Hello. Hello. Ĩĩ hello ndĩrakũigua. Ndĩrakwĩra thaa ici tũraria nawe thimũ yaku hena ciringi 150,000. Ai, ĩĩ, ona nĩ ndona message ĩyo. Ngai Ngai nĩ mũnene na Friday yakwa nĩ yagĩra biũ Ngai amũrathime. 150,000 icio nĩ ciaku. Ĩĩ. Na bado kĩu nĩ gĩcunjĩ kĩa mbere. Ĩĩ. Ahotani ũmũthĩ marathira mũndũ 300,000 matatũ matatũ. Aya ehe. Ũguo ngĩonoria kanyamũ kanini tingiare rĩ. Ĩĩ. He 150 ĩngĩ gũkũ hingia 300,000. Ah, noguo ngwĩka rĩu kwanza. Rĩu nĩ wakĩona hau wĩ mbere wĩna wauga ũrenda kũiga kamũkawa. Ĩĩ tondũ ndaciona rĩu ona nĩ ngwĩbanga ũrĩa ngũhingũra wĩra wakwa. Nĩ wakĩona rĩu wĩyandĩke na wandĩke andũ angĩ. Ĩĩ ndĩyandĩke na nyandĩke andũ angĩ. Maũndũ maku rĩu nĩ manjĩrĩria gũikara mĩcuri. Ah, nĩ makwagĩra biũ na hote gũthomithia ciana. Ĩ, o wĩna ciana ciĩ cukuru. Ĩĩ ndĩna ciana ciĩ cukuru. Primary kana secondary? Marĩ o primary. Ĩĩ. Ĩĩ. Ah, rĩu nĩ ũkũhota kũmathomithia ũtarĩ na gũstiraini. Ĩĩ ngũmathomithia wega biũ. Very good. Gĩke ũguo wonorie thimũ nĩgetha mbeca icio ingĩ ciũke. Ĩĩ. Na wonjoke biũ na ngiri icio 300. Nĩ ngũhimiza andũ angĩ mothe biũ matigakue ngoro. Amen. Thank you mũno na ũrathimwo na wonjoke. Aya, thank you mũno. Thank you Jane na ũgeithanie Karatina. Ah, nĩ kũmageithia mũno. Asante. Cio nĩ ciathi Karatina na Jane Kihara. Oh yes. Tũtininĩte mbeca nĩ tũroka na ingĩ ona twathomũrwo mohoro nĩ njogu. O mũhotani nĩ 300,000 matatũ matatũ. Thaa ici nĩ hĩndĩ andũ marekĩrĩrwo bonus cia 15,000 15,000. Eni maigua wega. Yani. Ambe tũthomũrwo mohoro nĩ njogu rĩu nĩ thaa 8 ĩna ndagĩka 1. Mathaa ũkĩmithio nĩ Petans Kenya thukuru wa advanced driving ũthomithio kothi cia plant operators makĩhũthĩra matinga ta excavator, backhoe, bulldozer, grader, forklift, trailer cia gũkua mĩrigo. Arutwo arĩa mekĩte kothi ya plant operator nĩ makoragwo marĩ marketable tondũ nĩ magĩaga na mĩeke ya kũnyita itemi waki-inĩ wa barabara na manyũmba ũkandĩkwo wĩra haraka gũkũ Kenya ona nja wa bũrũri. Mũciari ndũkareke mwana waku aikare idle, mũrehe Petans Advanced Driving School egere na kothi ya kũgacĩrithia mũtũrĩre wake. Wĩyandĩkithie honge-inĩ citũ ta Kiambu Petans Plaza, Nairobi Capital House, kũrigania na Ambassador Hotel, Ruiru, Githunguri, Kikuyu, Rwaka, Gatondo, Othaya na kũngĩ kũingĩ. Kwĩgwatĩra ofa rĩga kiugo hongera ũtũme kwĩ 40855 short code ĩtarĩ na marĩhi kana ũhũre thimũ 0721328383. 0783. Ithano inya ithatũ igĩrĩ ĩmwe. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma Kameme kayũ ka mũingĩ. Kila jioni tuko na patrols kila mahali, iko ile areas already tumeidentify kama hotspot, kama area ya Rali sasa wameanza area ya Rironi huko. Lakini hao pia waangalie environment venye iko, sio tukuja tu kutuambia tutatengeneza tutatengeneza na kuna kitu yote wanatengeneza. Pesa nyingi ambayo ni ya kuwahudumia inapotea kwa wafisadi. Tutindike aliyoweka nime. Hii ni ya shida ambayo inakumba wapwani, sisi ni tunajua. Hii ambayo jamaa analeta ni ujanja tu. Uma wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Atongoria a kĩndini kũhoywo manyite itemi gũtigĩrĩra ateti nĩ mahunjia thayũ maheo mĩeke makanitha-inĩ na aciari kũrio mamũrĩke wega mĩgendere ya ciana ciao hĩndĩ ĩno ya rũtha rũnini. Ũkĩrĩ mwega nĩ mohoro ma thaa 8 kuma Kameme. Njĩtagwo Njogu wa Wachira. Atongoria a ndini nĩ mahoetwo kũnyita itemi harĩ gũtigĩrĩra arĩa marethana na iturwa ngũrani cia ũtongoria nĩ mahunjia thayũ. Gavana wa Narok Samuel Tunai akĩaria hĩndĩ ya mahoya ma kũhoera kaũntĩ ya Narok na gĩthurano gĩũkĩte augĩte ateti aingĩ nĩ makoragwo magĩkinya makanitha-inĩ kũhoya kura na ũndũ ũcio nĩ mweke mwega wa kũmataara kũhoya kura na njĩra ya ũhoro na njĩra nene gũikia kura, akiuga we nĩeharĩirie gũgatigĩrĩra wothe ũkaiyũkia ũtongoria kana gũgakorwo gĩthurano gĩgakorwo gũtarĩ na ngahĩha. Kwa hivyo kanisa, you play a big role kuona ya kwamba uchaguzi hii, there is a part you play kuona ya kwamba hakutakuwa na fujo katika kaunti hii. Mimi najua kanisa mko na hawa followers every day kwa kanisa, ongelesha hawa pia because wale wanapiga kura, kuna kina mama. Kina mama hawezi piga kura in an environment of violence, and I want to call upon the people of Narok on tarehe 9 mjitokeze wote upige kura siku hiyo. Thukuru wa University wa Kimathi nĩ wĩranĩire wĩheani waguo harĩ gũtigĩrĩra nĩ wagacĩrithia kothi iria maheanaga nĩguo itũrane na mũbango wa CBC rĩrĩa arũgamĩrĩri anene 90 kuma thirikari-inĩ ya Laikipia magunĩkĩte na mathomo ma diploma ya ũkũria wa matũũra ta ũrĩa mwandĩki witũ Mũciri wa Mũhĩa aratarĩria. Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra arutwo arĩa marĩkĩtie mathomo mao thukuru-inĩ wa Dedan Kimathi na kũrĩa arũgamĩrĩri a honge itiganĩte 90 thirikari ya kaũntĩ ya Laikipia maratugirwo na ngerenwa ya diploma ya ũrũgamĩrĩri wa tabarĩra cia ũkũria wa matũũra, Chancellor wa university ĩno ndagĩtarĩ Jane Nyakang'o na Vice Chancellor wayo Ndirango Kĩoni nĩ meranĩire kũheana gĩthomo kĩrĩa kĩratwarana na mũtaratara wa CBC na kĩrĩa gĩkũguna mũingĩ ĩmwe kwa ĩmwe. We are also talking of competency-based education curriculum that's being offered to at lower levels. Sometimes the question is asked, are the universities ready to also provide education that is directed and responsive to the needs of the society? Well, there's no capacity building program that a county here in Kenya would require that we cannot provide. If we don't offer it, we'll develop specific programs to respond to that need. Ihinda-inĩ o rĩu gavana wa kaũntĩ ya Laikipia Ndiritu Mũrĩithi akiuga gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩkũrehe mogarũrũku mĩrutĩre-inĩ ya wĩra wa mũingĩ. And this program was specially created for us by the university to train our 90 senior managers in project management. And this is in recognition of the fact that any government budget every year is comprised of hundreds, usually thousands of small projects that have to be executed and completed within the financial year. And so we believe ourselves in Laikipia that upping our skill set in project management is what allows us as a county to execute our budget with far greater speed and depth. Kameme kayũ ka mũingĩ kuma gũkũ mũciĩ wa Nanyuki kaũntĩ-inĩ ya Laikipia rĩtwa rĩakwa nĩ Mũciri wa Mũhĩa. Rĩtana nĩ rĩrutĩtwo kũrĩ aciari kũgitĩra arutwo mahinda maya ma rũtha rũnini na njĩra ya kũmenya bara mĩgendere-inĩ yao ta ũrĩa mwandĩki witũ Zakari Kamau wa Njũgũna aratarĩria. Na ciana tũraciĩra mũno mũno nĩ ithiĩ ika practice kĩrĩa mathoma wiki icio 4 tũkoretwo twĩ nao, matikariganĩrwo nĩ mbuku. Agĩtongoria igongona rĩrĩ rĩa mahoya, Archdeacon Richard Kamau ũrĩa ũrũgamĩrĩire kanitha wa ACK Mother Church Kabete nĩ orĩtie aciari kwaga kũregeria thing'a harĩ ũreri na ũnyabari wa ciana mahinda maya. Aciari arĩa twanengera ciana rĩu metĩkĩre kũrora ciana. Nĩ tũrĩkĩtie kũmenya atĩ aciari nĩ matiganĩirie majukumu mao makĩrekereria arimũ. Arimũ rĩu nĩo makoragwo marĩ arimũ, nĩo aciari na nĩo maũndũ mothe, na no thaithe aciari a macukuru metĩkĩre kũruta wĩra ũrĩa wĩ wao angĩkorwo nĩ tũkwenda kũhotana mathomo-inĩ ma ciana citũ. Mũciari gũikaraga na mwana wake na nĩgetha akahota kũmenya mathĩna make na akahota kũmonita mwana wake, nĩgetha mwana angĩkorwo agĩthiĩ na njĩra itagĩrĩire nĩ akũhota kuona hena kĩndũ kĩhĩtanu thĩinĩ wa mwana wake, nĩgetha ahote kũmũthondeka na kũmũrũnga. Morgan wa iharo wa Ngene ũrĩa nĩ chaplain wa arutwo cukuru-inĩ ũyũ nĩ aramũrĩka mogwati marĩa magũmĩire arutwo na makĩria mwana wa kahĩĩ na marĩa mangĩtuĩka ũgwati na mahotomie mathomo kũrĩ arutwo. Ihinda ta rĩrĩ marathiĩ midterm, kĩrĩa gĩkoragwo gĩetereire mwana wa kahĩĩ nĩ njohi na bangi na ndawa cia kũrebia na raha ĩngĩ ĩrĩa ĩraiya mwana witũ wa kahĩĩ. Rekei tũmũthare kuma kwĩ maũndũ maya twĩ ta aciari, twĩ ta society. Mũcingo wa mohoro ũtwerekagĩria o kũrĩa marĩ tũkamarekereria gĩtaũ Membemba-inĩ, kaũntĩ ya Kiambu, ũkamamũkĩra kũhĩtũkĩra mĩtambo ya 101.1 FM. Niĩ njĩtagwo Zakari Kamau wa Njũgũna. Nĩ mũthia wa mohoro ma thaa 8, mangĩ nĩ ikĩgera thaa 9. Njĩtagwo Njogu wa Wachira. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme. JKA imesija. Ona members makarugamirĩrwo wega kena. Nĩ mũthenya Jumatatũ nginya Gatano. Yes, yawaitũigio nĩ maembe ma gwakwa ndona kĩmwe hau ngũcakithia ngui. Thĩinĩ wa Kwĩgangara Board Chair Thaiya Dennis Section Ngoni Watho-inĩ. Kwĩgangara. Wewe ndamũrekereria gũthiĩ ũkuma na mũbuto. Kwĩgangara mĩtambo-inĩ ya Kameme. Kayo kamoige. Lucy, na si umenawiri. Juzi nilikuwa customer wako wa kwanza. Sahii uko na shop kubwa, umefungua shop zingine, na hata umenunua truck. Si maisha imekukalia poa nani? Ni kujaribu tu na kujipanga. Pia banki yangu inanisaidia kuget things done. Hata ndio yule mtu wangu wa Absa amekuja kunitembelea. Ebu aje akueleze. Ili kuachieve dream zako, unahitaji banki inayokusaidia kujipanga na kugrow biashara yako. Fungua akaunti ya Absa One Biashara. Wezesha biashara kwa 22268 uanze safari yako ya kunawiri. Pamoja tunawiri na Absa. That's Africanacity. That's Absa. Terms and conditions apply. Absa Bank Kenya is regulated by the Central Bank of Kenya. Gatonye. Ndekera mbia ciakwa. Atĩrĩrĩ. Ndĩrenda mbia ciakwa. Atumia kanua kau. Ona mũndũ twagĩcie nĩ ini ũngombeire. Niĩ nengera mbeca ciakwa. Ciringi 40 nĩ ndũ. Gatonya harĩ niĩ ciringi icio bote nĩ mbeca. Ndĩna 40 shillings ndĩrarĩhĩra K24 plus mweri mũgima. Ciana ciakwa ikerorera maũndũ igakena. Thenema ndĩraheo makĩria ma 200 bure. Ciringi icio bote ũrahũthia. Na ũmenye Safaricom nĩ marahe bundles na mbeca nini biũ. Akĩrĩ o kũhũra star 544 star 20 hash. Ndeto makĩria rĩ gakũhe rũciũ. Reke ngũcokerie mbia ciaku, niĩ ndikwenda wage mwago. Ĩni tũrehe tũkerorere akiri. cigĩe. Gĩthomo kĩrathiĩ o na mbere gĩgĩcenjagia o ta maũndũ mangĩ mothe. Wĩna Mwalimu Plus Learning Management System, gĩthomo nĩ hĩndĩ gĩkwagĩra na kĩhũthe makĩria. Mwalimu Plus nĩ ũtungata ũratwarana na system ya gĩthomo ya bũrũri na ĩrahotithia arutani hamwe na aciari kũmenya ũrĩa mwana aragacĩra kĩmathomo. Mwalimu Plus nĩ ĩkũheaga riboti ya mũrutwo, indo cia gũthoma cia arimũ na arutwo, thukuru ũrĩa ũkwĩyandĩkithia na Mwalimu Plus nĩ maraheo tablets na software, ũguo matigũtinda makĩgũra indo cia goro cia IT. Yes, there is an education evolution, but with Mwalimu Plus it's a revolution. One Acre Fund rĩu ĩretwo Tupande by One Acre Fund, na rĩu nĩ magacĩrithĩtie ũtungata wao na makaingĩhia indo cia ũrĩmi o hamwe na cia mũciĩ. Kũmenya maingĩ megiĩ Tupande by One Acre Fund nĩ o mũthenya tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Watu wa kugita mabati nĩ Kidani Mabati. Maya nĩ mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ, na Kidani Mabati maheanaga delivery guothe bũrũri-inĩ. Ũhoro makĩria wĩgiĩ Kidani Mabati nĩ o mũthenya tũgĩcanjamũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Ĩ hihi nĩ ũkwamĩte kĩmbeca na nĩ ũrabatara boost? Zenka nĩ maraheana ngombo cia naihenya kũrĩ ahũri biacara ona mũndũ kĩũmbe. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka no kũ download Aliumba ardhi akaumba mbingu kama pipi na kutaswiti arote rote funde kwenye kwichi kwichi shepo vipi kama lote vete cheni shadiliti sitaki chiti watoke toke kwenye moyo nimekupa siti. Ntaja kubi alama na jana nilifunga nkasali nikamuomba Jalali tuepushe madhohari ya wanadamu. We mtamtam kama pipi na kutaswiti arote rote fundi kwenye kwichi kwichi shepo vipi kama lote vete chini shati. DJ Pasweri. My life is nothing without you. Sugar, sugar, sugar. Straight out of Urban Heights Entertainment. CJ Pasweri. Hatari, lakini mimi nimekubali. Kileleni ndo pale, basi tufike sare sare. Shika ndizi mshale, nikuvue kama kambale. Vile hawapumui wakiri kwa maadui, hawanafiki watajua wajui. Ukiugusa mwili wangu nashituka moyo pa penzi wangu nishike si Pasweri. Pasweri. Bad man looking good in the air. Bad man drip to the car. Sports cars parked on the right spot. Me nonsense, my nigga. Streets is so cold, my nigga. But nobody come try cry me on the fire. My voodoo got the strings on my guitar. Nonsense, my nigga. The streets is so cold, my nigga. But nobody come try cry me on the fire. It's ZJ Pasweri on the decks. Last night I dreamt of San Pedro. Just like I'd never gone, I knew the song. The young girl with eyes like the desert. It all seems like yesterday, not far away. Tropical, the island breeze, all of nature wild and free. This is where I long to be, La Isla Bonita. And when the sun would played, the sun would set so high, ring through my ears and sting my eyes. Your Spanish lullaby. I fell in love with San Pedro. Warm wind carried on the sea. He called to me. Te dijo te amo. I prayed that the days would last. They went so fast. Tropical, the island breeze, all of nature wild and free. This is where I long to be, La Isla Bonita. And when the sun would play, the sun would set so high, ring through my ears and sting my eyes. Your Spanish lullaby. Tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo pa' dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. حبيبي يا نور العين يا ساكن خيالي، عاشق بقالي سنين ولا غيرك في بالي. حبيبي يا نور العين يا ساكن خيالي، عاشق بقالي سنين ولا غيرك في بالي. حبيبي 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 يا نور العين، حبيبي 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 يا نور العين، حبيبي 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 يا نور العين، حبيبي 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 يا نور العين يا ساكن خيالي. Tumekuja kuwashika. Halo, mtu wa dada. DJ Pasweri, Pasweri. tupate kuwaamsha ili na maiki tupate kuwachoma kisha wapate kucheza hizo ngoma kwa sababu kila mtu yajua kuna traki ambayo inagonga kama traki ya ogopa umba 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 basi weka mkono kwenye kiuno na usawanishe sawa na mdundo peleka nyuma rudisha mbele sote tumekuja kupati DJ hebu weka traki tukule happy halafu tufungue sakafu sababu inabamba inashika wingu la tisa inatufikisha ukiachilia mahewa manze DJ unatubeba ah. Bum bum ba bum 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 ba bum bum ba bum ba bum ba ah. Bum bum ba bum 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 ba bum bum ba bum ba bum ba ah. Karibia inakubamba vipi dada shake your nanda inakutouch touch see relax relax kwenye dance floor show us your work work unanoki hauchoki kwenye dance floor. It's nameless Eliza in conjunction with Ogopa tumekuja kuhakikisha kwamba speaker zinasikika. Hey yo mister, are you a member? Hey yo sister, wacha kulenga. Can't you see that I'm talking to you? Sasa weka mikono juu. Anita wangu kelele lilele iye iye nasukuma sukuma ili siku ziende turudi nyumbani tuishi pamoja asikia mazoea yana tabu ando naamini tangu uondoke nitaraha nakosa mimi Kuzokia kwewe Matonya huyu featuring Lady Jade, si ndio? Ah, Ate Matonya. Ah, ito Matonya. I think he's still there. He's still around. Before New Kids on the Block Oh, came in. Ah, tokio wale ya tokio wewe kisichangari changari. Eh. Sasa ni nini wewe? Kwamba wewe ndo wangu sura yako I tell you. Watu cokia matuko ma TPF. Judge Ian. Yes. Pasweli wewe. Unatupeleka bado bwana. Unaigua ũrĩa mũthiki wokire ũtransitionĩte. Wega, wega. No rĩu he rwĩho rwatuĩkanirie icagi ciothe rũrĩkũ rwetagwo yoriori. Oh, bracket yori yori. Gũkũ mũndũ twatuĩte yori yori. Matukũ macio. Gũtirĩ gĩcagi gĩtarĩ na mũndũ wetagwo yori yori. Nyama yori yori. With you everything is yori yori. Forget it, eh. I'm with you my yori yori. I love it, love it. Ĩtagwo Jane Ngoni wa Thoita. Thengio nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria kameme. Ta igue ningĩ. Ũcio nĩ malo. Nimeshamwambia mama nimefika tangu mchana, anajua nimeshafika. Nĩngwetagĩrĩra. Habibi. Tangu mchana ila sasa Kuacha ndevu nimegeuka vina. Nimechoka kupiga honi na Hatuelewani. Nimechoka kupiga honi na Move out the way. Nimechoka kupoteza time. Nina siku nyingi kwenda home. I am missing my baby. Natamani niwe nyumbani. Umetupeleka wapi? Igwe. Binti kiziwi. We nĩ ũkũgiria tũrĩhe mbirũ. Kũgiria we. Rũu ruta nĩ rwandirikania ũrĩa ndatunyirwo kairĩtu nĩ mũndũ wa Escudo ruta. Rũu ruta. Toa hiyo. Nĩ inyanya na thate maĩ. Reke twambe tuuke atĩrĩrĩ. Ndĩrenda twambe tũthiĩ kũrĩa Kikuyu. Yes. Twaranĩrie na Agnes wa thibitarĩ wa Life Care Hospital kũrĩa Kikuyu. Yes. Rũu ndagĩthaka binti kiziwi. Ũtikwenda gũcokia. Rũraruru mũrandũndio ciake. Reke twambe twathane na Agnes wa kũrĩa Life Care Hospital Kikuyu. Atwĩre merĩ matatũ mabangĩte weekend ĩno. Oh yes. Basi umetuweza. Eh, umefanya utafiti sana. Sana. Mathaa namo marakĩhiũka. Ĩna 36. Hello Agnes. Yes. Wĩ mwega? Ndĩ mwega biũ Gathaiya. No, na niĩ ndĩ mwega twĩ haha na ngoni. Ĩĩ, ngeithia ngoni. Nĩndageithĩka mũno. Ĩĩ. Mũrĩ o kuo wega? Tũrĩ o kuo wega kabisa. No mũratungatĩra andũ kũrĩa Life Care Hospital Kikuyu? Ĩĩ, no tũrathondeka andũ, tũrenda tũkorwo na healthy community. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ũndũ mwega na ithuĩ no tũramahe ũhoro gwa kameme. Ĩĩ. Ĩĩ, rĩu rĩ, Ĩĩ. ndĩraigua he mũbango mwĩnaguo wa pregnancy fair weekend ĩno. Ĩĩ, rũciũ. Na nĩguo ngwenda gũkorwo ũgĩtũtarĩria nĩgetha nake mũthikĩria wa kameme kayũ ka mũingĩ akorwo agĩtaũkwo. Ĩĩ. Ĩĩ. Thank you mũno nĩ kanya gaka. Life Care Hospital, rũciũ nĩ tũgakorwo na activity tũmĩtaga pregnancy fair. Pregnancy fair. Rĩu no mũno mũno no ngĩrĩ gũtarĩria njuge nĩ tũkorwo tũkĩrĩanĩra hamwe na atumia makĩohete nda. Wetha nĩ wohete nda ya wiki ĩmwe, wiki igĩrĩ, mĩeri ĩnana. Nĩ tũkorwo tũkĩmeka tũgaikarania hamwe nao, makĩarĩrio nĩ mandagĩtarĩ maitũ, na mũno mũno ndagĩtarĩ arĩa makoragwo makĩmarĩria nĩ ndagĩtarĩ wa atumia ũrĩa tũmwĩtaga gynecologist, ũrĩa ũkoragwo akĩmarĩria kuma hĩndĩ ĩrĩa makĩohire nda ĩyo na gathabarĩ karĩa megũkorwo magĩthiĩ mĩeri ĩyo kenda. Tũgakorwo wa nda ya mamu wao na nginya rĩrĩa gĩkĩrĩkia kuma na maũndũ marĩa makĩagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha ciana icio cikorwo ciĩna health njega. Nĩ tũkoragwo pia na ndagĩtarĩ ũcio tũmwĩtaga pediatrician, na tũkoragwo bado na ndagĩtarĩ ũkoragwo akĩaria ũhoro wa irio, mĩrĩre ya rĩrĩa mohete nda na rĩrĩa makĩrĩkia gũkĩgĩa ciana icio. Ũcio nĩ nutritionist. Na nĩ tũkoragwo na nurses arĩa magĩbundithĩtio tũmetaga midwives, arĩa makĩbundithagia atumia ũrĩa mũndũ akĩagĩrĩirwo nĩ gũkĩongithia mwana na maũndũ ma ũtheru na maũndũ ta mau ũguo. Na nĩ tũgakorwo bado na mũndũ wa physiotherapy ũrĩa ũgakĩmonia some of exercise iria makoragwo makĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩka, nĩ tondũ o marĩ gathabarĩ-inĩ gaka ka kuoha nda no nginya makorwo magĩka tũ exercise nĩgetha ona gwakinya nĩ kahinda ka gwa gũthiĩ gũkĩhingũra magakĩhota gũkorwo mena kahinda kahũthũ. Rĩu tũgakorwo twĩ Kikuyu thibitarĩ thĩiniĩ. Ĩĩ, Life Care Hospital Kikuyu. Ĩĩ, nĩguo tũgakorwo tũgĩkĩra activity ĩno, na nĩtũgakorwo tũkĩmaserve breakfast, matigirwo makĩmaka atĩ magoka rĩngĩ thaa ithatũ, na nĩũĩ atumia makĩohete nda makoragwo na appetite nyingĩ biũ. Kũrũmarũma. Kũrũmarũma. Rĩu ũhoro wa kũrũmarũma nĩ tũkĩrorete, nĩ tũgakorwo tũkĩmaserve breakfast na nginya no tũkarĩanĩra nao ranji. Ĩĩ. Na ciana ciao nĩ tũgĩcirorete in terms of maũndũ ma ciana, tũmĩthako. In case mũndũ rĩngĩ ndarĩ na mũndũ wa gũtigĩra mwana ndakanage gũka atĩ nĩ tondũ wa ũguo. Na makĩria ma maũndũ mothe nĩ wake tũgakorwo tũrĩ o thibitarĩ, koguo maũndũ mothe mũndũ endaga kũria ndagĩtarĩ nĩ akahota gũkĩmũria rũciũ. Na tũkanjia thaa ithatũ nginya thaa ikũmi. Thaa ithatũ cia rũcinĩ nginya thaa ikũmi. Ĩĩ, rĩu no mahũre thimũ ona mũndũ akiuge nĩ aroka, nĩgetha nĩũĩ maũndũ ma kũrĩa no nginya tũgĩbange haha na harĩa. O nĩ ũndũ wa mĩbango ya rũciũ mũndũ nda mĩbango ya space, mĩbango ya mĩrĩre. Ĩĩ. Nĩ tũroria atĩ atumia no magĩtũhũrĩre thimũ matwĩre nĩ magoka nĩgetha tũhote kũmabangĩra maũndũ mao wega. Na nĩ Kikuyu town. Opposite Muguko Business Center. Opposite Mogoko Business Center. Ĩĩ, rĩu no matũhũrĩre thimũ namba-inĩ ĩno ngũheana. Ĩĩ, tũhe namba nĩ ũndũ wa mũndũ ũkĩenda gũgakiuga nĩ agoka rũciũ aigĩrwo gĩtĩ. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ. Namba nĩ 0790 672 175. Cokera namba. 0790 672 175. Na makĩrĩ karibu kabisa. Ĩĩ. Maigue free gũka na moke makĩharie gũgĩthoma ona kũmenya tũmaũndũ tũingaingĩ biũ twa ũhoro wa ciana. Ĩĩ. Ĩni. Thank you mũno Agnes, nĩ twakena nĩ kũigua guo. Thank you Gathaiya. Na mũgĩthiĩ na mbere gũtungatĩra andũ na gũtungatĩra andũ na njĩra njega Life Care Hospital Kikuyu. Nĩguo. Thank you mũno, tindia wega. Onawe tindia wega, thank you mũno. Asante sana. Asante. Thank you Agnes. Maũndũ nakaa namna hiyo. Oh yes, so Life Care make a Hospital. date, make a date if you're Rũciũ. expectant. Kũu nĩ maũndũ megũkorwo me mega na maingĩ. Maigua nĩ gĩthomo wholesome. Absolutely, with a very, very qualified gynecologist. Ĩni. Watwandĩkĩra kũhĩtũkĩra 20014 oro hamwe na Kameme FM official mũtambo-inĩ wa Facebook. Samini auga he Pasueli ndagĩtũkenia mũno ũmũthĩ, nĩatũcokia na thutha. Na sheriff wa Hot Point nĩ auga hey, nywele za kitambo zinaweza kuliko hata za saa hii. Ii. Kuna vyenye nĩ nyĩmbo ciarĩ hũthũ. Hũthũ itarĩ maũndũ maingĩ. Ĩni Samina konako Jethi wa iria roria icio no cinwo na mũndũ na mũbuto wa jini. Where is that coming from? George Kuria wa MCB. Oh, nĩ aracokereirie. He is back with the bang. He's back like he never left. Yes. Kuma marima. Nĩguo. No wega. Wa mĩtĩ wa 2NK Sacco. Wima sana. Oh, yes. Tyson wa Tyson 2 asigekoni. Henry Nyaga na Shiro wakubwa sisi na Juguna wa Luthuli. Salimikeni sana. Nĩ ndona Mwangi wa Canopy Zimmerman arauga hau nĩ biũ na nĩ waretha gĩtĩ kĩa MCA. Oh yes. Amos Mwangi wa Canopy. Oh yes. Asante. Martin wa Mata Executive Menswear. Nĩ arendia matonyo. Nĩ arendia matonyo. Ĩ. Nĩ akorwo andũ manĩra rũthuti rwerũ rũtarĩ rũhũthũ. Ũngĩgĩta thuti rũthuti nĩkĩ? Nĩ rũthuti rũhoreru. Rũthuti nĩ rũhana oversize we. Rũhana magathi. Rũhana ũko rwĩ rũnene. Rũhana rwa running mate. Agio Sanchez. If you know, you know. Sanchez arauga no kwaura. Aurai. Ah, nĩ wega. Kwaura kwaura. Ĩyo ndũngĩ. Wachira Bismarck kuma pipeline na Ikuru. Ona Elijah Wagari Karobu Sako KCV 036F. Meka meme-inĩ. Catherine wa City. Akeria kũgeithia mũno. Ndageithĩka Catherine wa City. Oh yes. Nĩ tugire twĩna mbeca ithaa rĩrĩ. Tũkĩrĩ nacio 300,000 bob. No tũrathiĩ na mbere kũnengereria hotani o mũndũ ciake ngiri magana matatũ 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 nĩ ũndũ wa gwĩkĩra ciringi 99 harĩ paybill ya 49 49 78. Yes. Hena bonus cia ngiri 15 ũmũthĩ. Ĩkĩhanda inyanya na 45 na ĩtigĩtie ndagĩka igĩrĩ. Inyanya na 45 andũ marekererio bonus cia ngiri 15 15 15 15. Oh yes. Ũngĩnyita ngiri 15 na nĩ Friday rĩ. Hĩndĩ ĩno wambe ũtegetere tũmathire na ũtigwo na kĩndũ mondo. Wega. Ĩni. Ĩni. Wekĩra Wona kwanja tariki harĩa cirĩ rĩ. It's not yet end man. Nĩkona. Ĩni. We ĩkĩra ciringi 99 harĩ paybill ya 49 49 78 akaunti ũgekĩra K mbeca nĩho ũrekĩra ciringi 99. Oh yes. Njathi wa arauga atĩrĩ rũthuti nĩ rũhana rũrĩa rwa karangũ. Oversize. And unproportional. Na itirio. Aca cia Matsawa Executive Menswear rĩ. Ah, cikoragwo ciĩ slim fit. Nĩcio rĩu nĩ thuti. Fitting. Oh, Ngobiti kũrora camba. Yes, yeni. Rĩu nĩ thaa 8 na ndagĩka 44. Oh, yes. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIBS Technical College. Gũkũ NIBS Technical College twĩtĩkĩtie atĩ gĩthomo noyo cabi ĩrĩa ĩhingũragĩra mũrutwo golden door to freedom. No gĩthomo gĩtarĩ na morals no ta meri ĩtarĩ na compass ĩrĩa yũrũraga ĩtoĩ kũrĩa ĩrorete. Handũ ha mĩaka 21 NIBS Technical College nĩ twĩtĩkĩte nĩ tondũ wa gĩthomo kĩgacĩru na makĩria wĩrutĩri witũ harĩ kũgacĩrithia mĩtugo. Ũrĩ na mweke kũjoin NIBS Technical College gũthoma kothi ta hair dressing and beauty, engineering courses, catering and hotel management na kothi ingĩ nyingĩ. Tũcerere main campus Ruiru Kimbo kana Nairobi campus Anglo House third floor hakuhĩ na railway station ona kana Ongata Rongai, kana ũtũhũrĩre thimũ 0722 547 746 kana 0721 107 701. NIBS Technical College, developing skills, character and competence. Aya, aya. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Ministry ya Lands and Physical Planning. Ministry ya Lands and Physical Planning nĩ mambĩrĩirie mũtaratara wa kũheana title deeds na gwĩkĩra kĩrore kũrĩ ene mburotu cia Embakasi Ranching Company. Mũbango ũyũ wa kũheana title ũkambia Jumatatũ ĩno ĩroka tarĩki 30 nginyagia Friday tarĩki 10 mweri wa June, na mũbango ũyũ kana mũtaratara ũyũ ũrĩambagĩrĩria rũcinĩ rwa thaa 3 nginya thaa 9 mathaa ma mĩaraho kũrĩa wabici cia Embakasi Ranching Company kũrĩa Ruai. Na nĩ ũndũ wa kũhũthia mũtaratara na wĩra ũyũ, wĩ mwene mburoti thĩinĩ wa Embakasi Ranching Company ũkũrio ũke wabici-inĩ kũrĩa Ruai ũke ũkuĩte maratathi ma kuonania nĩma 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 atĩ mburoti ĩyo nĩ yaku. Na nĩ ũraririkanio atĩ nĩ mũgarũ wa watho kũgeria gũka kana kũhũthĩra maratathi fake, na we no ũnyitwo na ũhingũrĩrwo thitango. Mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩ na cira ndĩgũkorwo ĩkĩheanĩrwo title o nginya cira ũkorwo ũgĩthira. Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri kuma kwa Ministry of Lands and Physical Planning. Tũrakwĩrire Sunday kwĩna mũbango mwega mũno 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 mũno. This coming Sunday is lit. Wa rwĩmbo. Rwĩmbo pupa. Ndakwĩra. Oh, yes. Kameme kayũ ka mũingĩ na Kameme TV na K24 Plus tũnyitanĩire na Jose Gatutura tũgĩkũrehera mwago mũnene wa rwĩmbo Sunday tarĩki 29 kũrĩa Club Garage Thika, mũgithi wa kĩrĩma. Gũkũ ngũthi cia rwĩmbo igaitĩka ta mbura. Jose Gatutura, Samido, DJ Fatso, Joy wa Macharia, Joyce wa Mama, Karibi, Salim Young, Dr. Eddie Gathenke, Mike Rũa nĩ agakorwo kuo, Franco wa Subu ona kũrũga wa Wanjikũ akorwo nĩ tano ka hips. Nakona nayo kosigethila. Etainayo tumai. Sunday nĩ ũroka na kũingĩra mwago ũyũ no 5 ma Njomo. Mwago ũyũ nĩ ũrũgamĩrĩirwo nĩ Comfort Homes, Petantu Driving School na Dama Mobile Spares. Mbegũtware rĩu thĩinĩ wa thoko ya Haulo. Nĩ ngwĩrire thĩinĩ wa thoko ya Haulo ũmũthĩ wĩna kanya ga gũkorwo ũkĩbindĩra thimũ ĩtagwo Oppo A55. Oppo A55 nĩ thimũ njega mũno ĩkoragwo na internal storage ya 128 GB, kamera yayo nĩ ya 50 megapixel. Nduka-inĩ thimũ ĩno yumaga kĩndũ 25,000, no we no ũkorwo ũkĩmĩbindĩra ũmũthĩ thĩinĩ wa thoko ya Haulo, na ũkũingĩrwo thimũ-inĩ wĩkĩre paybill ya 777,892 account wĩkĩre kiugo phone ũrũmanĩrĩrie na bidi yaku nini mũno ũngĩenda kũbindĩra thimũ ĩno harĩa ha mbeca wĩkĩre ciringi 20 na bidi ĩno ĩkũhingwo ũmũthĩ ũtukũ wa thaa 3. Ĩno thimũ no ĩtuĩke yaku kuma gwa thoko ya Haulo. Zaidi ya Wakenya milioni 3 wameathirika kwa ukosefu wa mvua iliyowaacha bila chakula. Tumeungana kwa moyo wa Ukenya kuwasaidia ndugu na dada zetu walioathirika na ukame. Jiunge nasi kwa kubonyeza *126# kuchagua Bonga Points au pesa. Pamoja tuungane. Jumamothi ĩno nyitanĩra na His Grace Bishop Michael Wanderi kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu agĩkũrehera kĩhunjio ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera Kameme FM. Nĩ Jumamothi ĩno kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ. Petans Driving School nĩ thukuru ũtambũrĩkanĩte harĩ ũbundithania wa plant operator course ya kũhũthĩra macini nditũ ta excavator, backhoe, bulldozer, grader, forklift na turera cia gũkua mĩrigo. Wĩna kothi ya plant operator, wĩna wĩra Kenya kana diaspora, tondũ bara na manyũmba nĩ irakwo thĩ yothe. Mũciari oya mweke ũyũ rĩu twĩna hongera special offer ya 30% discount na oho ũkongererwo vehicle maintenance course, first aid training na road safety skills. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, Githũngũri, Kangari, Nyeri, Karatina, Kikuyu, Gatundu, Keno, Ruaka, Gachie, Kavati na kũngĩ kũingĩ. No wĩyandĩkithie kũgerera our digital platform nĩyo star 483 star 4 hash ũrũmĩrĩre makinya. Kwĩgwatĩra offer, andĩka kiugo hongera ũtũme kũrĩ 40855 SMS ĩtarĩ marĩhi kana ũhũre thimũ namba 0721 328383 kana 0705 050504. Thoko ya haulu ndakwĩra kwĩna thimũ ya Oppo A55 ĩrĩa wĩna kanya ga gũkorwo ũkĩbindĩra ũmũthĩ mbere ya thaa 3 cia ũtukũ tondũ nĩrĩo bidi ĩrahingwo. Wĩkĩre bidi harĩa happy bill ya 777,892 account ũgekĩra kiugo phone ũkaromanĩrĩria na bidi yaku harĩa ha mbeca ũgekĩra ciringi 20. Oh, yes. No gucokerera ndumiriri njega kuma kuri Ministry ya Lands and Physical Planning ni mambiriirie mutaratara wa kuheana title deeds. Mũbango ũyũ wa kũheana title ũkambĩrĩria Jumatatũ ĩno ĩroka tarĩki 30 nginya Friday tarĩki 10 June na ũrĩambagia thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 9 cia mĩaraho obici-inĩ cia Embakasi Ranching kũrĩa Ruai. Na nĩ ũndũ wa kũhũthia wĩra ũyũ wĩ mwene buroti ũkorio ũgakua maratathi na indo ciothe cia kuonania atĩ nĩma nĩ ma buroti nĩ yaku. Na ũririkane nĩ mũgarũ wa watho kũgeria kũhũthĩra maratathi fake tondũ no ũkorwo ũkĩhingũrĩrwo thitango nĩ ũndũ wa kũgeria kũhenania na maratathi fake. Tiugeria gũtangatanga hau na maratathi fake. Othi wĩikĩtio thĩinĩ. Yes. Ũguo angorwo na angorwo nĩ ũramenya ndwĩ na buroti kana wĩna maratathi fake, tiga gũtinda ũgĩthiĩ kũritũhia mũtaratara. Usijalimbu. Mĩgũnda ĩrĩa ĩna cira nayo ndĩkwamba kũheanĩrwo title nginya cira ũthire. Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Ministry of Lands and Physical Planning. K24 Plus app ngwĩrirwo download app yaku wĩkĩrĩre thimũ-inĩ. Wona wa download app ũcoke ũcagũre super monthly deal. Ndakwĩra kwanja ta rĩu ciana ciĩ mũciĩ hĩndĩ ĩno ya midterm nĩ marĩkoragwo magĩkenera nĩ kwĩrorera Nickelodeon na Akili Kids thĩinĩ wa K24 Plus app super monthly deal. Ta imagine ciringi 40 o mweri ũgakorwo ũgĩkenera mwago wa kwĩrorera nginya movies iria ngori ngori. Ningĩ maũndũ nĩ mega nginya rwĩmbo nĩ pa thĩinĩ wa K24 Plus app super monthly deal wa thogora wa ciringi 40 peke yake o mweri o mweri. Rĩu thaa 9 ĩtigĩtie ndagĩka 8. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ K24 Plus. K24 Plus mena super monthly deals harĩa ũrakenera makĩria ma channels 6 live, makĩria ma movies na series 200 na ciringi 40 o mweri. Download K24 Plus ũmũthĩ kuma Google Play Store kana App Store. Ndeto njega makĩria, Safaricom nĩ makũrũmbũĩtie na data. Hũra star 544 star 20 hash ũgũre data ya 1 GB na mbeca nini kuma ciringi 20. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ. Mamwe ma marĩa tũraharĩrio nĩ metha itũ ya mohoro nĩ atĩ Martha Karua no arathiĩ na mbere gwakĩrĩria kambĩini cia Raila Odinga kaunti ya Nakuru ũmũthĩ na aikari a Kĩnũngi gũtũgĩria thirikari ya kaunti ya Nakuru nĩ ũndũ wa kũmakĩra thibitarĩ mwena ũcio. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũthomerwo na ciĩhanda thaa 9 tũgũthomerwo nĩ Njogu Baba Sheira. Ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Twamũkĩre kũhĩtũkĩra www.kamemefm.co.ke, Facebook Kameme FM Official, Twitter at Kameme 101. Mathire kũ tondũ hatirĩ we. CJ Pasweri, Pasweri, Pasweri. Waingĩraga kĩrabu karigwo gũikara ndũrĩa arũme aya magwĩtĩirie njohi rĩu ũkĩingĩra maroraga na kũngĩ tondũ nĩ moĩ wega kĩrongu namba ona ndiretĩkia atĩ ũcio ti mũcuba norĩa eĩtaga atĩ ndũngĩnyua keri ona ndiretĩkia atĩ ũcio ti mũcuba norĩa eĩtaga atĩ ndũngĩnyua kegi kaigo athire atĩa kaigo athire atĩa we tondũ wakoragwo na warĩ baconi matiamba marĩa makinyaga ũkainainia kaĩ mathire kũ tondũ hatirĩ matiamba marĩa makinyaga ũkainainia kaĩ mathire kũ tondũ hatirĩ. Odinga the king machete. Toro wenda nĩrĩera niĩ ingĩakuire tene tondũ wendo ũcio waku thimagĩra ta ndawa wendaga rĩrĩa wenda na ti rĩrĩa niĩ ndenda ona korwo nĩ mĩtĩ nĩ wangĩrĩirie ndũci wendaga rĩrĩa wenda na ti rĩrĩa niĩ ndenda ona korwo no mĩtĩ nĩ wangĩrĩirie ndũci ũrĩa nyendete nganyendete ũrĩa wendete wendete ombi ithabu rĩa wendo nĩkawatĩa ona anja ũrĩa ũkwendete ithabu rĩa wendo nĩkawatĩa ona anja ũrĩa ũkwendete. Wendo nĩ ũrimũ ũndũ wa mũndũ wendete ũngĩ irio igacamatĩrio kahĩnja nĩ ũndũ wake na hĩndĩ ĩyo we ararĩa ikeno no rĩendete irio igacamatĩrio kahĩnja nĩ ũndũ wake na hĩndĩ ĩyo we ararĩa ikeno no rĩendete ũrĩa nyendete ndanyendete ũrĩa wendete wendete ũngĩ ithabu rĩa wendo rĩkagwatio ona anja ũrĩa ũkwendete ithabu rĩa wendo rĩkagwatio ona anja ũrĩa ũkwendete. Aya hiki. Aya. Wasupu. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. Wasumbu ndoiga ndĩario gatene baba na maitũ ndoiga mũnjohere nĩmwanjerire no mũtimenyaga ĩndĩ wonje wĩtagwo kwĩrirĩria mũhiki mũthaka ti niĩ ndombire nĩ Ngai ũrĩa wambire thĩ na igũrũ mũhiki mũthaka ti niĩ ndombire nĩ Ngai ũrĩa wambire thĩ na igũrũ aya ikia Nairobi kũnyoroka bakũri bakũri aiki kwagĩra mbeceni mbeceni aiki kwenyũra Kaigua mũndũ ũrahũthĩra ciugo icio nĩ mũhiki mũthaka ti niĩ ndombire he justification arenda gwĩka yarunanire no agakĩrĩ nĩ ndombire andũ aya niĩ nĩ ndombire andũ aya agekĩrwo maitho ma kũmona athakene hanini gwa kameme kau ka mũingĩ tũkĩgangara njĩtagwo board chair Gathaiya Dennis njĩtagwo Sir Goni Wathoita Njogu ndona acũthia ĩ yes Kenya mbe ngũririkania atĩ Ministry of Lands and Physical Planning nĩ mambĩrĩirie mũtaratara wa kũheana title deeds na gwĩkĩra kĩrore kũrĩ ene mburoti cia Embakasi Ranching. Mũbango wa kũheana title ũkambia Jumatatu ĩno ĩroka tarĩki 30 nginya Friday tarĩki 10 June na ũrĩa ambagĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 9 cia mĩaraho wabici-inĩ cia Embakasi Ranching kũrĩa Ruai. We mwene mburoti ũkorio ũkue maratathi ma kuonania atĩ mburoti nĩ yaku, ĩ maratathi mothe ma kuonania we nĩma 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 nĩwe mwene mburoti ĩyo, document ciothe. Yes. No ririkane nĩ mũgarũ wa watho kũgeria kũhũthĩra maratathi fake na no ũnyitwo na ũhingũrĩrwo thitango nawata gwĩkora thĩna-inĩ mũnene. Yes. Na mĩgũnda ĩrĩa ĩna cira nayo ndĩkwamba kũheanĩrwo title o nginya nginya cira ũthire. Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Ministry of Lands and Physical Planning. Njogu atanathomera mohoro rĩ, reke tũkimendurũ kimba. Haya nao nĩ o mũndũ arathi na ciringi 300,000 3 3 nĩ ũndũ wa gwĩkĩra ciringi 99 harĩ paybill ya 49 49 78. E mũndũ ũretwo Elias Gũkũ na Diana Wahĩto. Yes. O mũndũ 300,000 3. Yes. Twambe tũthomerwo mohoro rĩu nĩ thaa 9 ĩna ndagĩka 1. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Kenya, thukuru wa advanced driving, ũthomithio kothi cia plant operators makĩhũthĩra matinga ta excavator, backhoe, bulldozer, grader, forklift, trailer cia gũkua mĩrigo. Arutwo arĩa mekĩte kothi ya plant operator nĩ makoragwo marĩ marketable tondũ nĩ magĩaga na mĩeke ya kũnyita itemi waki-inĩ wa barabara na manyũmba, ũkandĩkwo wĩra haraka gũkũ Kenya ona nja wa bũrũri. Mũciari ndũkareke mwana waku aikare idle, mũrehe Petans Advanced Driving School egere na kothi ya kugacĩrithia mũtũrĩre wake. Wĩyandĩkithie honge-inĩ citũ ta Kiambu Petans Plaza, Nairobi Capital House, kũrigania na Ambassador Hotel, Ruiru, Githunguri, Kikuyu, Rwaka, Gatondo, Othaya na kũngĩ kũingĩ. Kwĩgwatĩra ofa rĩga kiugo hongera ũtũme kwĩ 40855 short code ĩtarĩ na marĩhi kana ũhũre thimũ 07 2 Martha Karua arakĩrĩria kambĩini cia Raila Odinga kaunti-inĩ ya Naikuru ũmũthĩ na aikaria kĩnũngi gũtũgĩria thirikari ya Naikuru nĩ ũndũ wa kũmakĩra thibitarĩ mwena ũcio. Nĩ mohoro ma thaa inya thaa 9 kuma Kameme. Njĩtagwo Njogu wa Cida. Itua rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire itũra rĩa Gaikundo gĩcigo mbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ thutha wa rũthingo kũmomoka na gũthikania andũ arĩa megwakaga. Andũ ana nĩ mahotete, andũ atatũ nĩ mahotete kũhonokio. Rĩrĩ mwandĩki witũ Mũgĩcũki wa Ng'ang'a aratũmenyithia ũmwe wao nĩ athinĩkanĩte na tũnyitanĩre ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩ ngatho cia mwanya mũndũ gwĩtwo Njogu wa Wachira toguo akĩrĩkia kuga ũrakĩnyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma itũra rĩa Gĩkundo, rĩrĩa rĩkĩrĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrwe-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kũrĩa itu rĩa kĩeha rĩkĩgũmĩire itũra rĩrĩ thutha wa rũthingo rũmwe kana rũgiri rũmwe rũrĩa rũgwakagwo, na rwacoka gũgĩkorwo rũkĩmomoka na gũgĩkorwo rũkĩgwĩra andũ arĩa maũgĩakaga rũgiri rũu. Njogu wa Wachira haha akĩrĩ na ũmwe ũrĩa kana ũmwe ũrĩa ũkiuma, kana ũmwe wa arĩa arĩa maũgĩkoragwo magĩgĩaka rũthingo rũrũ, na acio magĩkorirwo magĩgĩthikwo nĩ tĩri. Hihi ndĩrakĩenda anjire nĩ atĩ hathire na mbere na hihi na nĩ makinya marĩkũ agĩcokire gũkorwo agĩgĩtacũkia. Thengiũ mũno, gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ, hihi nĩ atĩa gũthire na mbere? O amarĩtwa njĩtagwo Peter Maina Mwangi, na niĩ ndĩ bundi wa rangi, na rũcinĩ rwa mũthĩ twakorirwo ndĩ kĩeha tondũ he maũndũ mahanĩka tũtakwĩrĩgĩrĩire, na rĩu ndĩ mũndũ mwaki wa rangi na ngwaka nyũmba thĩinĩ, na nĩ njokire kuma nja nĩgetha ngakĩringia rangi. Harĩa ngũringagĩria rangi hena mũharũrũko wĩ hau, na nĩho cuma ikuohagwo nĩgetha hakwo rũgiri. Rĩu nyinamĩrĩire nĩrĩo njiguire tarĩ mbura ĩraura, na immediately nda sense danger, na nĩrĩo hotire kũrũga, ndarũga ikinya rĩmwe mbere kũcũthĩrĩria, ndona tĩri ũharũrũkĩte, kũrora thutha ndona mũtaro ũrorete mũtaro harĩa ũrĩ, na nĩrĩo menyire ti kwega tondũ kũrĩ andũ makũrutaga wĩra hau, kũrĩ andũ marumĩte Nairobi ira makuoha cuma icio, na ndona gũtirĩ mũndũ ndĩrona ona ũmwe, nĩrĩo ndĩmenyire ti kwega. Ndakiuga mbu arĩa mauma nyũmba makiuma na arĩa mauma bara ndakĩmeta twagĩũka, he mũndũ ũmwe ũgwĩtanaga na no no ti mũndũ ũkuoneka, no ũmwe nĩ agwĩtanaga tũkũigua sauti. Twagĩthiĩ harĩa auma na twageria kũmũthikũria, at least twahota kuona kĩongo gĩake. Ĩĩ, na rĩu twamũthikũria, na tondũ auma mũthike mwĩrĩ ũyũ ũngĩ wothe, rĩu twagĩta andũ nĩgetha mahote kweheria tĩri. Hihi muma andũ igana? At least rita rĩa mbere tuma kĩndũ atandatũ mũgwanja na ũguo arĩa twambire gũkinya wa mbere. Haya. Nĩ ũteithio kũrĩ ithuĩ. Na Ngai nĩ mwega atĩ ĩno nĩ thibitarĩ ĩrahingũrwo itũra rĩrĩ. Ũcio nĩ ũndũ tuona nĩ kĩama. Mũndũ mũkũrũ rĩu ndarĩthiaga Naivasha, tondũ Naivasha kĩrĩa ĩtũgiaga ũraima haha atĩ ũgathiĩ tene ũgakora andũ a Nyandarua maihũrĩte kũu, ũgakora andũ a Naroko maihũrĩte kũu. Rĩu ĩyo ũngĩgathondekwo ona rĩngĩ mũndũ akuagĩra raini-inĩ. Nginya andũ akũrũ, mũndũ ona ũtarĩ na mũndũ wa kũmũrehe haha ndangĩremwo nĩ kũka. Thengia wa kũguna aikari a itũra rĩrĩ, thibitarĩ ũyũ nĩ ũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩheana ũtungata wa ũrigiti wa hinahi kũrĩ andũ arĩa magurara mĩtino-inĩ ya barabara ya Nairobi gũthiĩ Naikuru. Akoretwo akĩgĩa accident njũru mũno, na nĩ mũĩ kĩnũngi yothe nĩ black spot. Rĩu kũngĩgĩa na kaũndũ ta kau, andũ acio nĩ marĩũkaga na magathondekerwo haha. Ona gũkĩrĩ ũguo, nĩ maikĩtie rĩtana rĩrĩ kũrĩ thirikari. Twakena nĩ thibitarĩ kũhingũrwo, no rĩu ona ĩhingũrĩtwo ĩ, nĩ tũkwenda thitima nĩgetha maĩ tũreherwo. Ndobori twĩnayo haha no hatirĩ thitima. Rĩu ona thibitarĩ yũkĩte ĩ, rĩu hena ũteithio wa thitima, na nĩgetha ona mũndũ oka rambu ĩ, akĩoneka mũrimũ wake harĩa ũrĩa kũrĩa akĩrwarĩte. Handũ-inĩ ha Kameme kayũ ka mũingĩ Naivasha, njĩtagwo wa Mbũgũ wa Gĩthĩnji. Na mũthia, mũnini wa Raila Odinga gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana Martha Karua nĩ athiĩte na mbere gwakĩrĩria kambĩini cia Azimio la Umoja kũrĩa aratuĩkania matũũra ngũrani ma Naikuru ũmũthĩ. Karua nĩ ahũrĩire marebera ira akiuga arĩ na rekondi njega ya ũruti wa wĩra, na makĩria rĩrĩa atungatire ta minista wa waki wa mabarabara thirikari-inĩ ya President Mwai Kibaki itĩna-inĩ rĩa mbere. Tulikuta barabara zimezoroteka karibu zote. Alitengeneza, alifanya ukarabati, tukaanzisha barabara mpya na mkajionea. Sasa mnaona barabara za ghorofa kila town. Hiyo ni mchoro wa injinia Raila Amolo Odinga. Akatambulika sio Kenya peke yake, bara la Afrika. Wa leo yeye ndiye mshauri mkuu wa bara la Afrika AU wa mambo ya infrastructure. Wapinzani wetu kijiji gani Kenya wakafanya kazi wakapata sifa hata kwa kijiji? Hiyo ndio nauliza. Nĩ mũthia wa mohoro ma thaa 9, mũkĩra mangĩ ikĩgĩra thaa 10. Njĩtagwo Njogu wa Wachira. Ũma, wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme. JKA imesija. Na tumesija. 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 Ona members makarũgamĩrĩrwo wega kena. Thathaia Dennis Koni Koita Kwĩgaka nĩ o mũthenya Jumatatũ nginya Gatano Kwĩgaka mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Reke twarie ciĩgiĩ bengi. Haya, okay, reke twarie ciĩgiĩ iroto, kĩĩrĩgĩrĩro na matanya. Gũkũ Diamond Trust Bank nĩ tũĩ atĩ akaunti yaku ya bengi to ya kũiga mbeca tu, nĩ mũbango-inĩ waku wa gwĩkũria mũtũrĩre waku, na nĩkĩo tũdicainĩte motungata maitũ ma bengi nĩgetha magũteithie makĩria. Angĩkorwo nĩ ũretha ũtungata wa bengi, Bank nĩ bengi ya gũgũteithia gũkinyanĩria iroto ciaku. Gũkũ Diamond Trust Bank wambagĩrĩria na kĩroto kĩmwe tu, muoroto ũmwe. Nĩkĩo tũrauga don't just bank with us, bank on us. Hey, mundu athi kũ rũcinĩ tene ũũ? We ndathiĩ gwetha mũndũ wa kũndeithia gũ file returns, njoke nguthũke wĩra-inĩ. We nĩ ũrĩkĩtie gũ file returns? Ah, no tene ningĩ niĩ ndĩ busy mũno. We tiga kuga no tene. Deadline ya gũ file returns na kũrĩha igoti nĩ tarĩki 30 June mwaka ũyũ. Etha mathaa ũkarĩhe tene nĩ tene. Ũhoro makĩria rĩ, no wethe KRA Facebook, Twitter, Instagram kana wĩkinyie rũhonge rwa KRA hakuhĩ nawe. Ningĩ rĩ, no wandĩkĩre KRA kũhĩtũkĩra callcenter@kra.go.ke kana ũhũre 020 4 999 kana 0711 099 999. Wĩhĩke ũrĩhe igoti kana ũfile returns mbere ya tarĩki 30 June mwaka ũyũ. Tene nĩ tene, thutha nĩ mũgiano. KRA, tulipe ushuru tujitegemee. Wiyonere mwaka ũndũ rita wa family thĩinĩ wa Star Times, kuma drama ya Gĩthweri Kupatana na Borderline thĩinĩ wa Rembo TV, CAF Champions League final tarĩki 30 mweri ũyũ thĩinĩ wa World Football Channel, qualifiers cia AFCON 2023 kuma June 1, mwago harĩ ciana kũhĩtũkĩra Tsunami, ST Kids na Nickelodeon, Novela Star Brothers season 2 na show mwaki ya When Love Burns kũhĩtũkĩra Novela E Plus, movies, documentaries, mohoro ma kĩrĩu na mangĩ maingĩ. Rĩhĩra ũmũthĩ na ciringi 899 o mweri thĩinĩ wa Classic Bouquet aerial decoder kana ciringi 999 thĩinĩ wa Smart Bouquet thĩinĩ wa satellite. Star Times, vipindi bomba kwa familia nzima. Shukran sana, na kama kawaida tunasema tatua tatu ni rahisi kama 1 2 3. Every time unapocheza tatua tatu uweze ku match namba zako tatu za bahati, bila shaka utashinda mara 300 pesa zako. Lakini kumbuka, ukicheza tatua tatu na shilingi 100 au zaidi, unapata nafasi ya kupata lucky daily kila siku ndani ya tatua tatu ambaye ni guaranteed. Alafu kumbuka pia unapata nafasi ya kuungana na mimi na mwenzangu Ole Matope ndani ya Tatua Bonanza Live. Pale ndani unaweza kupata gari yako brand new aina ya Maruti, unaendesha, unaenda nayo. Vile vile pia unaweza kushinda hela kuanzia nusu milioni. Niko na mama ambaye alicheza tatua tatu na tukakutana ndani ya Tatua Bonanza Live. Hello, mambo vipi, mam? Mzuri sana. Unaitwa nani? Naitwa Judith Mbesa Paul. Kutoka wapi, mam? Kutoka Kangundo. Umecheza tatua tatu kwa muda gani? Nimecheza kwa muda mrefu na sikuwa nashinda, lakini Hujawahi shinda hata siku moja? Ndio. Juzi tumekupigia simu ndani ya Tatua Bonanza Live. Tulipokupigia simu kwanza ulisikiaje? Nisikia furaha nyingi, nikajua ni Mungu. Ukajua ni Mungu. Haya, ikafika sehemu ya kuchagua nambari ama kuspin the wheel. Mbona ulichagua kuspin the wheel? Niliona hiyo ndio rahisi, ndio nikaamua kuchukua hiyo. Ulipo spin the wheel ulienda nyumbani na pesa ngapi? 100,000. 100,000. Wakati ambapo hiyo wheel inazunguka ikasimama kwa 100,000, ukaambiwa kwamba wewe ni mshindi wa 100,000, ulisikiaje? Nilifurahi sana. Hizi pesa sijui utafanya nini? Nitaweka kwa biashara yangu niinue, na pia kanisani nitafanya kazi. Bila kupo 100,000 Kenya shillings. Mam, hizi ndio pesa zako right about now. Ni ukweli ama si ukweli? Ni ukweli. Unasikiaje? Kuna yule ambaye anatazama sasa hivi tatua tatu, unamwambiaje sasa hivi? Mwenye hajaicheza hii mchezo ni ya ukweli, acheze na atashinda. Juu tatua tatu ni rahisi kama 1 1 2 3. Zaidi ya Wakenya milioni 3 wameathirika kwa ukosefu wa mvua iliyowaacha bila chakula. Tumeungana kwa moyo wa Ukenya kuwasaidia ndugu na dada zetu walioathirika na ukame. Jiunge nasi kwa kubonyeza *126# kuchagua Bonga Points au pesa. Pamoja tuungane. Excuse me, mũciari nĩ ũrenda thukuru ũngĩgacĩrithia mũtũrĩre wa mwana waku? Mũrehe Petans Driving School and Computer College. Mabundithio ngari o hamwe na computer courses. Kwanja rĩu twĩna hongera special offer ya 30% discount. Oho ũkongererwo customer care, foreign language kuma kwĩ our sister college nĩyo Petans Technical College. Mũciari mwana angĩikara idle atindage agĩchat nĩ egũthũka. Tũcerere Ngong'u, Rongai, Limuru, Makongeni, wĩteithie Gĩthũngũri, Karatina, Mwea, Kagio, Embu, Keno, Kangare, Kubu, Meru, Chuka, Olkalau na kũngĩ kũingĩ. No wĩyandĩkithie kũgerera our digital platform nĩyo star 483 star 4 hash ũrũmĩrĩre makinya. Kwĩgwatĩra offer andĩka kiugo hongera ũtũme kũrĩ 40855 SMS ĩtarĩ marĩhi. Hahoro makĩria thimũ nĩ 0721 328383 kana 0705 050504. Gũtirĩ ũndũ mũũru ta rĩrĩa raini yaku ĩhũthĩkĩte gwĩka ungumania. Gitĩra maũndũ ta maya na mangĩ maingĩ na kũrejista raini yaku ya Safaricom. Kũmenya maingĩ megiĩ SIM registration, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Kahũa nĩ kagomagĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩtũmaga maciaro manyihe na mũrĩmi akaga faida. No rĩu kwĩna ndeto njega kuma Kenagro Supplies Limited arĩa mokĩte na ndawa ya kũrigĩrĩria na kũhonia nĩyo Bugatti. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ ndawa ĩno ĩretwo Bugatti nĩ o hwaĩ-inĩ tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Optiven rĩu nĩ mokĩte na mũtaratara mwerũ harĩa ũregũrĩra broti na thogora wa ciringi 349,000 ũgatuĩka land owner thĩinĩ wa Great Oasis Gardens na Nyuki. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Musiro ni sehemu moja kafu kabisa, maji haipatikani kwa urahisi na mashule ni chache na barabara ni mbovu. Pia tunafunga mapema, tunafunga shule mapema kwa sababu ya kutokuwa na maji. Tulipo hapa ni sehemu inajulikana kama Musiro Dispensary. Tunapozungumza pia tumeleta sanitizers kadhaa na pia tumeleta sabuni na pia zile Nibs Technical College. Wĩ mwega mũthikĩrĩria nĩ Aran Njenga kuma Nibs Technical College. Mũciari nĩ ũkoretwo na ngucanio na mwanake kana mũirĩtu waku tondũ ndarĩ ahota gũ hihi ta mũciari nĩ ũkoretwo ũrigĩtwo ũrĩa ũgwĩka tondũ mwanake kana mũirĩtu waku kuma arĩkia cukuru mũkoretwo mũhutatanĩire na ndũĩ ũgwĩka atĩa. Nibs Technical College tũrĩ na anja ya ciũria ici we mũciari ũkoretwo ũkĩũrio. Tũrĩ na experienced career advisors arĩa megũtirithia mũrutwo ta ũyũ kwĩmenya na kũmenya career ĩrĩa ĩngĩmũteithia mũtũrĩre-inĩ. Gũkũ Nibs Technical College tũrĩ na kothi cia certificate na diploma ta business management and administration, supply chain management na noyo procurement, human resource management, shipping and logistics na project management. Arutani aitũ marĩ na both academic na industry experience ya mĩaka mĩingĩ na nĩkĩo mũrutwo ũthomeire Nibs Technical College kothi ta ici cia business ndarĩ kambuni atangĩhota kũruta wĩra. May June intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout, Thika Road campus, Ruiru Kibo ona kana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Kuma hianyu kina gofu mahianyu nyahururu o nginya kwa wahianyu kanyenya-inĩ ka ngĩma mĩtambo no Kameme kayũ ka mũingĩ kayũ ka mũrĩmi kuma gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Wĩ mwega mũrĩmi. Kiumia gĩkĩ tũkoretwo tũgĩthoma ciĩgiĩ ũrĩmi wa mĩciri. Njĩtagwo John Wahianyu na ũmũthĩ reke tũmũrĩke ciũria ikonainie na ũrĩmi wa mĩciri. Bwana Jeremy, reke twambĩrĩrie na kĩũria kĩa Wachira Gerard kuma kũrĩ mwena wa Rũbaga, nawe arenda kũmenya ũrĩa mũrĩmi abataire gũthagathaga tĩri wake mbere ya kũhanda, na oho rĩ nĩ maũndũ marĩkũ mũrĩmi abataire mũno kũmenya megiĩ ũrĩmi ũyũ. Auga Tũmwĩrethe ũhoro wa gũthondeka tĩri na hihi point iria mũrĩmi wa mboco kana French beans agĩrĩirwo gũkorwo akĩmenya. Ũhoro wa point cia mũrĩmi wa mboco nĩ atĩ akorwo akĩmenya French beans mũno mũno nĩ export produce. Ũguo nĩ kuga nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya ũrĩa ũracirĩma, ũkamenya ndawa iria ũrahũthĩra, tondũ nĩ gũcoka ũgĩthiĩ gwĩkwo export rĩngĩ ũkorwo hena program ĩrĩa ĩragwo ya kũhũthĩra ndawa cia kũrĩma export product. No nginya ũrute grade njega kana quality njega ya mboco ĩno. Na ũhoro wa gũthondeka grade, kĩndũ kĩa mbere gũthondeka mũmera waku grade o improve nĩ kũ feed. Feeding nĩ kĩndũ kĩa mbere kana nutrition. Number 2 nĩ kweherera tũtambi na mĩrimũ, tondũ ona wakĩhe irio tũtambi tũkorwo kuo nĩ twaninĩra mũmera ũcio irio. Kwehereria ria nĩyo tugaga nĩ weeding. Koguo those are the major points cia bean farming, especially ĩyo ya kuga ũkorwo ũkĩmenya program yaku ya sprays ũrĩa irĩkoragwo igĩthiĩ. Ũhoro wa soil preparation kana a make sure nĩ a break the hard pan, yani nĩ acimba wega nginya ona biũ gĩkeki gĩkĩ gĩkoragwo igũrũ gĩa tĩri, the hard pan nĩ amĩkinyĩra na nĩ amĩ break. Tĩri ũcio nĩ waiguithania wega nginya achieve soil texture ĩrĩa njega, tĩri waku ũkorwo wĩ mũiguithanu wega na wĩ mwega ũndũ atĩ ũkũnyita maĩ. Kuma hau mũrĩmi ũcio ũroka kũhanda French beans kana mboco ĩno agĩrĩirwo ekĩre thumu wiki 2 mbere ya kũhanda. Ndagoke atĩ gwĩkĩra thumu ũmũthĩ ahande ũmũthĩ. Ĩkĩra thumu wiki 2 nĩgetha thumu ũcio ũkorwo waiguithana, ũkorwo waiguana wega na tĩri, na ũkorwo wĩ ready nĩgetha ũkĩrehe mboco ciaku gũcihanda ũkore tĩri waku nĩ ciamenyanire na thumu. Kuma hau arĩa mahũthagĩra fertilizer ĩka ĩmwe nĩ kwendwo kilo 60 cia fertilizer nĩcio ũgũkorwo ũkĩhũthĩra. Na mboco ĩno ĩhandagwo direct, twĩkaga direct sowing, koguo ndĩraitwo tuta. French beans ndũitaga tuta. Koguo Gerard, mau nĩmo maũndũ marĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka. Okay, twĩna kĩũria kĩngĩ kuma kũrĩ Kibe Mwangi arĩ kũrĩa mwena wa Gĩthĩga, ndiũĩ kana nĩ Gĩthĩga ya Kiambu kana nĩ ya Kangĩma. Na we aroria gatagatĩ ga bataraitha rĩ na thumu rĩ, nĩ kĩĩ kĩega kũhũthĩra thĩinĩ wa ũrĩmi wa mĩciri? Kibe Mwangi onake nĩ oria kĩũria kĩu gĩa fertilizer. Kwĩna arĩa mahũthagĩra thumu rĩngĩ matikũhũthĩra fertilizer. Koguo Kibe kuma Gĩthĩga, kĩrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya nĩ what kind of a farmer are you. Nĩ ũrahanda na fertilizer ĩ, kana ũrahanda na thumu, kana ũrahũthĩra cierĩ. Ũkoraga arĩmi nĩ maratukania, rĩngĩ ũcio nĩ ahanda na fertilizer, ũcio nĩ ahanda na thumu, no thumu nĩguo ingiuga no nginya organic manure ndũgage kũhanda na thumu, tondũ thumu ũmenye nĩ ũgũikara, nĩ slow release, nĩ ũgũikara, nĩ ũgũteithia soil structure yaku, nĩ ũgũtũma maĩ maku matikore, ĩrĩa tugaga nĩ water retention. Tĩri waku nĩ ũgũkorwo wĩ mwega, na over time mawega ma thumu ũcio nĩ ũkũmona kahinda kanene. Ũguo bwana Kibe kuma Gĩthĩga, choice nĩ yaku kana nĩ ngũhũthĩra fertilizer kana ndũkũhũthĩra. Yes. Rĩu nĩ ũndũ wa mũrĩmi ũngĩkorwo no ende gũkũria kĩũria harĩa mũtambo-inĩ wa Facebook angĩkũnyita atĩa? Facebook nyitagwo na ĩrĩa ĩtagwo Jeremy C Thuku, na namba yakwa ya thimũ nĩ 0740 63 44 73, 0740 63 44 73. Ka message nĩ kega arabu gagĩcokia. Okay. Thank you. Kuma gwa Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ kayũ ka mũrĩmi. Why so much separation? Why poor people keep on crying? trip go to Spain. Tell me how my can this girl be? Me say she come back from Spain, come back look again. She not a money spend, oh what a thing. Now of the audacity to see I passing, talking about I only do darling. Can I have a word with you and reply before you talking? CJ Pasweri, Pasweri. Me say girl you too bloody because oh, me say what a woman, what a woman, what a woman. Me can't, she a go cry back, she a go cry back for me. What a woman, what a woman, what a woman. Me can't, she a go cry back, she a go cry back for me. Hey, but I don't want her anymore. Missy Dog is just a name, it's not my lifestyle. Listen to me, girl, child. I'll say you think some man a fool, you check the wrong file. Yes, you check the wrong file. Cause I know what the person fight again. In a free life again. No other night again, better you go on. Because you used to follow a friend. Deep and down and when now you end up just like them seed. You're not a friend now, girl. What a woman, what a woman, what a woman. We can't, she a go cry back, she a go cry back for me. What a woman, what a woman, what a woman. We can't, she a go cry back, she a go cry back for me. Hey, but I don't want her anymore. She cry, oh yeah, oh no. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. ZJ Pasweri on the decks. Life is a road with so many signs, but to take the right one you need God by your side. It may be hard, it may be tough, but remember someone who cares so much. All you gotta do is open and pray, and God will guide you along the way. 'Cause it don't matter who you are, it don't really matter how you say. All you gotta do is have faith and pray, and God will guide you along the way. Life is a road with so many signs. CJ Pasweri, Pasweri, Pasweri. I gave all I had. They tried to take it, and now I'm so mad. But that's the way to love. That's how I feel in my heart. I've got to say, oh, how I suffer. Oh, how I tried. I gave up my pride just to be by her side. And whosoever tried to take the love that's mine, I never say no other word, no other word. Darling, how I love you. I gave all I had. They tried to take it, and now I'm so mad. But that's the way to love. That's how I feel in my heart. I've got to say, oh, how I suffer. Oh, how I tried. I gave up my pride just to be by her side. And whosoever tried to take the love that's really, really mine, I never say no other word, no other word. It's ZJ Pasweri on the decks. Let him try, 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 let him try. I know the time is going to come when the righteous alone shall live, and all the wicked people they shall have no more privilege. I say, I know. Time is going to come when the righteous alone shall survive, and all the wicked people shall be begging, won't shall stay alive. You run sick of the trouble that the children, and they never trouble you. Fire burn for all the heathen. What you gonna do? We need some joy and happiness. No death, no sickness. I wish the time was today. I would I leave out of Babylon right away. I know. Wake up this morning and read the newspaper in my land. Against ganja, a brand new fight begun. CJ Pasweri. Then I see the man with the coke in the paper. Somehow, this thing is well organized. In a New York, them a run down the crack. Don't watch me ganja, watch that. In a New York, them a run down the crack. Lord. In a New York, them a run down the crack. Police and soldiers and boys. In a New York, them a run down the crack. Saw another article with a youth on his mother. Say so. Mother took his little pants to the laundry to wash. Feel something quite slippery in the pocket. Oh, mom got all the cocaine. When she checked it out, there was cocaine. He said, son, what are you doing with such a debris? No hesitation, the boy blasts down his mother. In a New York, them a run down the clock. Police, soldiers and rude boys. In a New York, them a run down the clock. My gosh. In a New York, them a run down the clock. Police and soldiers around the corner. In a New York, them a run down the clock. CJ Pasweri, Pasweri, Pasweri. This is how it goes. We come into this world alone and travel down its roads. You try to do the best you can, but there's no guarantees. So one day you'll be flying high, the next down on your knees. I guess we run our own. I know that's nothing new. Today is just a stepping stone along the avenue. Tomorrow I'll be coming home. My final rendezvous. I'll run towards the great unknown and pick the morning dew. I am waiting for your love. Missing faces in my room. I am waiting for your love. Lying looking at the moon. Emotional, devotional. CJ Pasweri, Pasweri. Era kuno ũthiũ waku njetereire wendo ũhana mweri ũtukũ wendo moyo CJ Pasweri Agapasua pasua. Kameme kayo kamũingĩ mũthenya wa Friday. There's that sizzling one by Steve Rogers, eh? Una Steve Rogers. I tell you. Gwetereire mũno nawe no gũthakĩra njetereire wendo Thaa kenda na ndagĩka 38 gwa kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgangara njĩtagwo Bodi Chia Gathaiya Dennis. That was a Jane Goni with the Oiter. Ngatho nĩ gũtũthikĩrĩria na gũtwandĩkĩra SMS kũhĩtũkĩra 20014. Mame FM official thĩinĩ wa Facebook. Ĩma sana. Na gĩtoero gũkũ. Mũthĩ na furoro. Mũthĩ ekĩrĩte furoro. Na jini cia muma. Mena Kĩmani. IJJ. Rĩu niĩ ngĩkĩra mũbuto tondũ ciana ciakwa no cirigwo kana he kĩndũ kĩrangia. Ciana no ona no ikĩage kũmaka mũno ĩ. Nĩ athuri a rika rĩaku rĩ nĩ mekuona wĩna kaundu. No mũthuri thai. No tondũ nĩ ihinda rĩao rĩ wacha wang'are. Yes. Ririkana tũrĩ ona mbeca ciaku ithaa rĩrĩ kwĩna hotani tũkũnengererio mũndũ 300,000 tũtanaumĩra thaa 10 na kwĩna bonus wona ciĩhanda thaa 9 na 40. Oh yes. Na ĩtigĩtie ndagĩka Ĩno. ĩmwe. Kwĩna bonus cia 15,000 15,000 nĩ ũndũ wa gwĩkĩra ciringi ciaku na itana na rĩpĩ bili ya 49 49 78. Ni account nĩ kĩ? Ĩni wekĩra ciringi na itana hau hena mbeca na nĩ Friday. Ah, yes. Bonus ya 15,000 rĩ. Ah, hiyo ni viti sana wazimbiti. Ona no ũgĩe fomu immediately. Right away. Right on time. Ĩ, we wĩkũ? Ah, ndũkĩngerere. Ngerera ndĩ haha gaka mau wa ateki. Ingora kwĩna DJ. Njigĩrĩra kĩ? Ĩ DJ nĩwe ũhũthĩkaga kũheana andũ direction cia kĩrabu. Haha DJ-inĩ. DJ-inĩ. Aikaire hau itarakĩmuona. Ah, DJ J mena password marahũrĩra rwĩmbo. Toka toroka na cioro ĩ. Wĩyume left. Taragĩkuona we nĩ wĩna mabini. Na mũndũ nĩ aiguaga aconokete mũno waingĩra kĩrabu. Andũ nĩ arebi na we wĩ sober. Na nĩ ũra draw attention. Sana rĩu ũcio rĩu mũndũ oke mathaa mathiangĩte na arĩa wakora makorwo nĩ magũkĩanjĩtie o kabere. Mena head start. Thank you mũno Shiro Wakubwa Seeds. Gĩtonga of Munjuga. Arĩ o gĩtonga wa Munjuga. Oh yes. Na mũthuri ti Kĩnogu. Daniel Kĩnogu ũrĩa ndĩrakwĩrire arũgama MCA Gĩkondi. Ndakĩrĩ o ground. Yes. No aramatha kura. Wega ta wega. Akĩrĩ ũndũ mwega ũcio. Na mheshimiwa Kũri mĩhang'o-inĩ ĩyo ya kũhĩta kura. No araururia ground nake. Wega biũ. Nĩ arĩria andũ. Metĩkĩra kũmũigua rĩ mamũha kura. Oh yes. Martin wa Janet. Oh yes. Ona ndona wa Juda wa 2NK zako gari KDE 238H. Mwalimu Kimiti wa Mũrĩu. Yes. Arauga no kameme kayo ka mũingĩ. Wĩ sana. Oh me midi. Ah, me midi, yes, absolutely. Yani. Ati ni wa Janet ndio mũthĩ mena kesha nene mũno thĩinĩ wa Kameme TV. Jioni ya leo kuanzia saa 4. Yani. Wema sana. Kwa mena kolino meho mahunja ya muna Reverend Dan wa Mariam. Bishop Mika, Bishop Ben. That is something you would want to watch. Chonjore. Absolutely. Thaa 9 ina ndagĩka 42. Reure. Eh. He kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ motivational speakers. Yes. Nayo nayo kũmĩra aria a kũmĩrĩria andũ katiguo metagwo na gwĩkĩra andũ hinya. Yes. No sana sana mũragwo mũthenya wa Sunday nĩ tũgakorwo na mwaria. Nĩ wa kuma kũrĩa Nyanyukie. Yes. Nĩ tũkoria mũgatũtigĩra anake anyu tondũ nĩ motivation na arĩa magĩikaraga mĩciĩ merwo hĩndĩ ĩyo moke. Yes. And you see motivation mũno rĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩkũ motivate ona kana kanini. Yes. You can draw motivation from practically any quarter. Yes. No rĩu andũ nao nĩ ũndũ wa ũmũndũ witũ rĩ nĩ tũroraga mũtũ motivate nĩ ahana tarĩ motivated. Ndĩ nake andũ no ũrĩa tũmbĩtwo rĩ we are very judgmental. No we are. Andũ aigua nginya tũ meme twa motivational speaker te makiuga atĩ anjirie biacara yake ya ngũkũ na ithagu rĩmwe. I started my chicken business with only one feather. Yes. Rĩu Lazaro huko rĩ huko nĩaimbeirwo mũno tondũ nĩaugire nĩekwanjia karia yake Ya motivation kũrĩa gwĩtagwo Icuga. Ĩĩ. Wanaigua Icuga. Icuga rĩa kũrĩa Njĩrĩ. Yes. Ĩĩ, na nĩ akoretwo na tũmũtandiũko mũtũrĩre-inĩ. Hau kabere nĩ arĩ indo. Cikĩrĩo nĩ memenyi na mĩago ya gũkũ thĩ. Ĩĩ. Rĩu arakĩona atĩrĩrĩ, no anjie motivational speaking, athiĩ macukuru, makanitha, akĩaragĩria andũ eta kiererezo na mĩng'etho, akĩheaga andũ ũmĩrĩria wa maica. Yes. Na areĩta ũtheri wa Icuga. Nĩ ũndũ mwega kũhe andũ mwĩhoko na kũmomĩrĩria, kũma inspire. Rĩu huko mũcemanio wa kanitha-inĩ rĩ, andũ moke, nĩ arenda kũmahe motivational speech eta mũtaaramu rĩ, nĩ ũramũ disappointire ũru mũno. Nĩkĩ? Tondũ mararĩ hau na mũka na kacini yake ũkoragwo mũrebi, mareterera andũ ĩ, mareterera andũ na makombete nginya hema cia mũhĩrĩga ĩ, gũtiũrokire. Maraimbĩra igongona. Gũtiũrokire. Kacini ĩno yake ndebira mwĩra tũmotivate, tũmotivate ithuĩ tigana kirindi. Jeremy nĩ Jesu na Musa. Rĩu arakĩgĩa andũ mekũmũ advice, maramwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ndaiguagwo kwao na caro huko. Ũngĩenda gũtuĩka motivation, andũ aya nĩ makũĩ mũno, nĩ moĩ nĩ warĩ mbia, ndũgĩũka kũma motivate nawe mwenyewe nĩ marona ndũrĩ motivated ona hanini. Ndũngĩ motivate andũ ũtangĩgũrĩra nginya cai kana gĩkombe kĩa ndũbia. Motivational speaker rĩ, nĩ ambaga akarorwo oka atĩa. Ndũrĩ ũndũ ũngĩra andũ gũkũ Ichuga, mwana wa nii, thamĩra kũndũ ta Mũrang'a kana Kĩambu, kũndũ matakũĩ, kana Nyandarua, na wethe mũndũ wĩ ngumo ũthiĩ iburi-inĩ rĩake. Ũngĩetha karangũ rĩ, wa mũraya rĩ, nĩ ũkũhota kwĩgitia hau ũngĩkagia ikinya. Gũkũ ndwĩ mũndũ ũngĩ motivate. Andũ othe nĩ moĩ aiki arĩa wakorwo nao Sauli muoyo. Na ũrĩa wacokire ũgĩthiĩ na Lazaro, gũkũ gũtirĩ mũndũ ũngĩra ũndũ, nginya ihĩĩ nĩ ngumo yakinyĩrire gĩkinyĩra ciana. Nĩ moĩ wetagwo mũndũ ũcio wa ta mũini wa rwĩmbo ũtaneitanga. Rĩu gũkũ na kĩhunjio no ĩkũritũhĩre. Rĩu Lazaro huko ndakwendekithia wethe kũndũ kũngĩ. Gũkũ nĩ ũkũmathanga andũ a kwarĩria, to ti mbia wĩ nacio cia gũcokanĩrĩria andũ, ti rĩtwa wĩ narĩo inene. Na rĩega. Lazaro nĩ akĩtĩte karothwa no egũthiĩ na mbere. Rĩu aramotivate andũ door to door. Kĩrĩa kĩnini ũrĩ nakĩo no gĩtuĩke kĩnene. Mũrebi akahĩtũka kĩrĩkũ. Nĩagũrĩte ka on speaker gaka ke microphone gaka ka maandamano. Ndĩrenda kũmũmĩrĩria andũ a Ichuga atĩ gacanda kau ũngĩkahanda mbembe nĩ icoka ĩgacundũka wĩna mũgũnda. Ũtũgũrĩre. Mwaya kũnyanya, no ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, sabarĩ ya kilomita 1000 yanjagia na ikinya kinya rĩaku. Huko. Reke ndĩmwĩre tene wa tene rĩrĩa ndarĩ mbeca igĩthiĩ kũ. His career did not quite catapult. Mũndũ no kwĩyũmia. Ũguo nĩ mũtumia ũramũtarire ambe athi kũndũ kũraiharaihu. Athiĩ haraiharaihu, atige kũu ndetambũrũ rĩtwa rĩaku gũkũ ti rĩega, mũthuri wa niĩ, andũ nĩ makũĩ, nĩ mona tiga nĩ niĩ rĩ, ũngĩrĩ wagũrũka no ũkoragwo ta maratathi. Ĩ thaa 9 na 48. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIBS Technical College. Gũkũ NIBS Technical College twĩtĩkĩtie atĩ gĩthomo noyo cabi ĩrĩa ĩhingũragĩra mũrutwo golden door to freedom. No gĩthomo gĩtarĩ na morals no ta meri ĩtarĩ na compass ĩrĩa yũrũraga ĩtoĩ kũrĩa ĩrorete. Handũ ha mĩaka 21 NIBS Technical College nĩ twĩtĩkĩte nĩ tondũ wa gĩthomo kĩgacĩru na makĩria wĩrutĩri witũ harĩ kũgacĩrithia mĩtugo. Ũrĩ na mweke kũjoin NIBS Technical College gũthoma kothi ta hairdressing and beauty, engineering courses, catering and hotel management na kothi ingĩ nyingĩ. Tũcerere main campus Ruiru Kimbo kana Nairobi campus Anglo House third floor hakuhĩ na railway station ona kana Ongata Rongai, kana ũtũhũrĩre thimũ 0722 547 746 kana 0721 107 701. NIBS Technical College, developing skills, character and competence. Rupa huko. K24 Plus app, ngwĩrirwo download app ĩno ya K24 Plus app thimũ-inĩ yaku kuma harĩa Google Play Store kana Apple App Store, mĩkĩre thimũ-inĩ na ndakwĩra rĩu wona wacagũra super monthly deal mĩago nĩ mĩingĩ mũno tondũ ihinda rĩrĩ mwana waku angĩkorwo e mũciĩ hĩndĩ ĩno ya midterm, wĩna K24 Plus app super monthly deal nĩ akũhota kwĩrorera Nickelodeon ona Akili Kids movies cirĩ o kuo. Hey, nginya thenema kwĩna rwĩmbo mwago nĩ mũnene thĩinĩ wa K24 Plus app. Ona rĩrĩa ũikarĩte handũ ũguo rĩngĩ wĩ ngari-inĩ kana wĩ jamu-inĩ wĩna K24 Plus app akĩrĩ ũkũmĩgucia wĩ ũgathiĩ ũgĩkenaga ndũgaikare ũmboekete wĩna K24 Plus app. Tatua tatu umuthi muthenya wa Friday thiini wa tatua tatu no ugerie munyaka waku thiini wa tatua tatu na ciringi 50 50 bob. Ii we nawe ni ukwihotanira thiini wa nduru ya tatua tatu iria ikagwo thutha wa ndagika 30. Ingira thimu-ini wikire paybill ya tatua tatu niyo 150 150 akaunti ugekena namba ciaku ithatũ cia munyaka na ritwa Kameme haria ha mbeca wikire ciringi 50 we nawe ukwihotanira mbeca thutha wa ndagika 30 na tatua tatu. Drive to keep our lives and livelihoods secure. Get your COVID-19 vaccination today by finding your nearest Chanjo point on portal.health.go.ke. Let's keep our country open. Protect yourself, your family, your community, and your country today by getting vaccinated. Dial 719 for more information on COVID-19. Pata Chanjo, Ka Chonjo. This message is brought to you by the Ministry of Health in partnership with Safaricom and other partners. Kameme Weekender. Sunday no yukite tariki 29 mweri uturi Bishop Michael Wanderi ni arakunyita ũgeni rĩrĩa agakorwo akĩhoera families gũkũrwo kuma irumi cia thĩna mĩrimũ na kũmomora magongona mothe marogi ago na aragũri marĩa matũrĩte manyariraga andũ. We wĩrirĩirie kuona guoko kwa Ngai gũkĩrũĩra family yaku ona kũmĩgitagĩra maũru-inĩ nĩ ũgoka wĩtĩkĩtie na maũndũ nĩ magacenjia tondũ Ngai nĩ ahotaga mothe. Mahoya maya makambĩrĩria thaa 1:30 cia rũcinĩ Sunday no kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town kũng'ethera posta thutha wa KK Towers. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Kameme Weekender. Okuo rĩngĩ chibi Jumamothi ĩno ya mweri 28 mweri ũyũ tũrĩ kũrĩa Lakaskanda Miguela Ruaka tumo nene mũno kĩrurumo-inĩ tũgĩkaribisha Samindo Kiambu County. Gũkũ nĩ kũrũmanĩra gũkundanĩra na gũthĩa rwĩmbo mpaka she nyama choma kuku bahati nĩ kwa ũingĩ na watukĩrĩrwo ndũgathiĩ ũkĩhũrithagia ngeta kwĩna gwa gũkomia rwaru. Parking ĩigana Kasarani Stadium na security nĩ ta ya kwa DCI. O rĩngĩ nĩ ndumo kĩrurumo-inĩ na Samido Jumamothi ĩno mweri 28 kũrĩa Lakaskanda Miguela Ruaka na kũingĩra no ĩrĩ mĩhehu. Lakaskanda Miguela where nature meets Mugithi. Kameme Weekender. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ wĩgiritanie na Kameme kayũ ka mũingĩ thimũ citũ nĩ 020312110 kana 0707670977. Gatheti ya People Daily PD We no wĩthomere ngathĩti ĩno ya People Daily thimũ-inĩ yaku oro mũthenya oro mũthenya ũkĩhotithio nĩ Safaricom gwa thogora wa ciringi 10 tu. Ũngĩingĩra thimũ-inĩ ũhũre star 550 star 4 hash nĩ ũkũhota gwĩthomera ngathĩti ĩno harĩa hothe ũrĩ ũkĩhotithio nĩ Safaricom. PD setting the standards for the nation. Thĩinĩ wa tatua tatu ndakwĩrwo mũthĩ gwĩ Friday, thĩinĩ wa tatua tatu ĩno ũthe tatua tatu na ciringi 50, 50 bob, nawe no wĩhotanĩre nginyagia ciringi 15,000 thutha wa ndagĩka 30 ona draw ya tatua tatu yekwo. Na oho ngũririkanie ũngĩotha tatua tatu na ciringi 100 gũthiĩ na igũrũ, nĩũgĩaga mweke wa gũka thĩinĩ wa Tatua Bonanza live show. Ũgatũkorwo twĩna Chris the Beige, na rĩu mbũndi cia iheo nĩ mama na nĩ nyingĩ. Wa mbere twĩna ngari ya maruti ya Mnevan. Yes, twĩna kĩndũ gĩtagwo nduthi, twĩna fridge, twĩna kuka, twĩna generator, bombo ya maĩ, twĩna nginya kamera tũneanaga hamwe na printer. No spin the wheel wamũkĩre mbeca baribari. Na Tatua Bonanza live show ndũngĩũka ume ũtarĩ kĩndũ, no nginya ũinũke na kĩndũ, either kĩheo kana mbeca. Oh yes, thĩinĩ wa Tatua Bonanza live show ni Kameme TV K24 mũthenya wa Sunday thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Rĩu thaa 10 yatigia ndagĩka 6. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ K24 Plus. K24 Plus mena super monthly deals harĩa ũrakenera makĩria ma channels 6 live, makĩria ma movies na series 200 na ciringi 40 o mweri. Download K24 Plus ũmũthĩ kuma Google Play Store kana App Store. Ndeto njega makĩria, Safaricom nĩ makorwo na data. Hũra star 544 star 20 hash ũgũre data ya 1 GB na mbeca nini kuma ciringi 20. Hello, horo waku my brother. Gĩtũmi gĩa gũkũhũrĩra rĩ, nĩ tondũ ndĩramenyithio kuma kwa Lotto atĩ nĩ wĩrĩga kwĩhotanĩra. Wĩhotanĩire kĩ Kariũki? 50,000. Ciringi 50,000. Waiguire atĩ nĩ kwĩhotanĩra ciringi 50,000 kuma kwa Lotto? Mbeca ici cia gũkwamũrire ha? Hanene hanene hanene. Ehe, tondũ wacihũthĩrire gwĩka atĩa? Nĩ ndareire gathitima handũ ndagwĩkĩrwo thitima na ngĩka tũmaũndũ tũigana ũna. Mũndũ ũragũthikĩrĩria rĩ, ũngĩmwĩra atĩa ciĩgiĩ Lotto? Niĩ ingĩmwĩra athake Lotto nĩ ya ma. Nĩguo. Na andũ nĩ marĩaga. Changamka, cheza Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Ukitaka kujiunga na shule nzuri ni Petals. Hongera special offer ya 30% kuma Petals Driving School and Computer College nĩ gũkũngũĩra arutwo othe mararĩkirie form 4 na kũmahe kothi ya driving ya gĩkĩro kĩa igũrũ ĩkũrehe ũgarũrũku mũtũrĩre-inĩ wao. Ngari nĩ cia kisasa. Mũciari andĩkithia mwana waku kũhĩtũkĩra Petals enrollment platform thimũ-inĩ yaku star 483 star 4 hash ũrũmĩrĩre makinya. Tũcerere Murang'a, Nyahururu, Olkalau, Engineer, Gilgil na kũngĩ kũingĩ. Kũmenya maingĩ hũmũka na Mansai Mona Kata mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ. Mamwe ma marĩa tũraharĩrio nĩ metha itũ ya mohoro nĩ atĩ gũkinyĩria rĩu nĩ andũ atatũ makuĩte kana mekĩrĩtwo mũkondo gũkorwo makuĩte mũtino-inĩ wa kũmomoka kwa rũthingo mwena wa Gaikundo mũkũrwe-inĩ. Na William Ruto gũkinyĩrĩria nĩwe wĩna ũhoti wa gũteithũra mathĩna ma aikari a gĩcũa-inĩ. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũthomorwo cihanda thaa 10 nĩ Njogu Baba Shira. Ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Twamũkĩre kũhĩtũkĩra www.kamemefm.co.ke, Facebook Kameme FM Official, Twitter at Kameme 101. My brother, I'm the Unquenchable fire. There's a land far, far away. It's gone, Addis Ababa. CJ Pasweri, Pasweri, Pasweri. There's a land far, far away. It's gone, Addis land which is in the east. His name is King Selassie. When I say it, there is a land far, far away. It's called Addis It's ZJ Pasweri on the decks. There is a land far, far away. It's called Addis Ababa. Sure. So they want time to change my identity. Musically, musically, musically. So they want time to change my identity. Musically, musically, musically. Some music race, commercial race, CJ political race. Pasweri kameme kayo kamwe mutukanio muthaka sana. Yes. Namo mathaka-inĩ magĩteng'eraga Friday. I tell you. Akĩrĩ thaa ikũmi itigĩtie sekondi ikũmi. Yagĩkinya ng'a. Ii, na nĩwona njogu nĩ yoka. Yeni. Twambe tũne andũ mbeca. Maikĩrie kanyamũ. Nĩgetha tumagare. Muzika. Aya nĩo tũgũtiga magĩkĩrĩrwo mbeca o mũndũ ciringi 300,000 nĩ ũndũ wa gwĩkĩra ciringi 99 harĩ paybill ya 49 49 78 ya mũndũ ũretwo Benson Ngari na Pauline Njoroge o mũndũ 300,000 3 3. Oh yes. Tũngĩkahingĩra hau no tũhĩtie. Akĩrĩ sawa wima zaidi. Mathaa maitũ ma kwĩgangara nĩ mathira. Yeni. Pasua. Wĩna mũcoro? Ĩĩ ni wa rũciũ. Ũrathiĩ kũ? Rũciũ Secgen Entertainment twĩ mwena wa kĩrĩa Ũrĩa matu. Matu. Yagĩthiĩ rĩu Dhahabu Lands matu. Yeni. Yes, alafu on Sunday tukacemania Kamemerege na Msibiga Thufaman. Alafu hwaĩ-inĩ ni XO launch harĩ Ũthĩro. Sunday hwaĩ-inĩ. Yes. Yes. Okay, na weekend ndaya. Alafu mzae nĩ aranjĩrire njenjie rĩtwa mzae. Harĩa ndamwĩtaga Gachari aranjĩra Nĩ ũkũragia njogu mũno mũndũ ũyũ. Aranjĩrire ndĩmwĩtage Gachari. Zimbiti. Aya Gachari, nĩgagĩũke gatũthomere mohoro. Niĩ njĩtagwo board chair. Ya mũrata witũ mũcio Moses Kuria. Rĩu nĩ egũkorwo na fundraiser harĩa Safari Park. Nĩ ngũthiĩ gũtabania nĩ ũkũndũma na mũcumarĩ. Nĩ ngũkuona twacomoka. Ũcio no mũcumarĩ we. Ara ti mũcumarĩ nĩ mũchango. Mũcumarĩ wĩho. Ĩ thaa 11. Oh yes. See you. Mathaa ũkamenyithio nĩ Petans Institute of Business Studies Technical College ĩtambĩtie ngumo ũthomithia-inĩ wa practical skills gũtigĩrĩra mũrutwo ena ũgĩ kothi-inĩ cia artisan certificate na diploma. We mũrutwo ũrarĩkirie form 4 ndũgathĩnĩke gũthura kothi amu gũkũ PIBS twĩna free career guidance igũrũ rĩa ũguo nĩ tũhingũrĩte mĩrango itũ kũrĩ mũrutwo.